Very good morning. Muthe wa mwambĩrĩrio tariki 22 muthe uyu ari muthe wa kirathimo mihumo gukorwo nayo ni kiama kia Ngai witũ ni mweri wa gatatu na kiumia giki turambĩrĩria na ngio ya kugoca Ngai na kumwira nima ni kurathima migendere itu ni tukoina rwĩmbo rweru gitanyararia Africa muthoni wa Wainaina handu-ini ha Baby Top wa Kerush tugocanjamuka hamwe nginyagia cihande wega thaa mugwanja cia muthenya ndire moika wena kiajarre jona mitabuni ya Kameme ka muige kizangila niwo cionerekia kulandi mweno wa Kameme FM mothikiria thengi muno gwikara mitambo-ini wa tinda uthirokete kura kungu guothe wahioka waka mitambo-ini ya Kameme ka muige wakora gatonya wa mbugua mwarikania watokora hana na kiengai hinde umaho mwarikania nao waigwa muzima nake mwena uriku pande hii waregera ho wajigwa waregera handu hariku handu haha gwago cokeria ngatho kende na nyaija mutwe gwago cokeria ngatho kende na nyaija mutwe egekora ingereira ha usagurite atoka gwa Kameme egegerera ha nyeje mutwe yawe ate egegerera ndo nyeje ti mutwe thiini guku iguru kuhende 20014 yes orhamwe hare mutambo-ini wa Kameme FM official nitugukora tugithie live thutha wa ndagika nini ndirona Jerry wa digital stand by ha mitambo-ini no ede nudu wa Monday yaku wehererio kindu gitagwo Monday blues minoga ya weekend Monday ya blue reke gwaruke Monday blues Monday ya blue minoga ya weekend yes adu atari agatufia hera indo tuyetagwo hangover eheria minoga mundu athiete kanitha-ini ukora tumupange atia ena minoga ukora tumupange atia reke tukwaruke na besha farifari muthenya wa umuthe kiumia giaku kiambiririe wega 250 etagwo kuota wa mili kuota wa mili koguo na ugutuika millionaire muthenya wa umuthe na gitumi kinene ni gutigirira ati maundu maria makwamite muturira-ini waku angikorwo ni biacara urenda kwambiriria tabarira cikwamite ni ihinda riaku riu urathi thiini wa M-Pesa pay bill ugekira ukanjikiria 299 bob twina kizangira na ithuĩ tugubange na mbeca icio muthe atubashigana 250,000 Kenya shillings ucoke hare M-Pesa pay bill number ni 65999 account name ni Kameme shiringi ni 99 shillings haya ne kwiroko kenda na kenda ahotani to heigana kaise je gucoka kwaje ni nyihanyihu handu ha igana ni shiringi igana rimwe kenda na kenda niguo ndiroria tiriri kai tokira ati umuthi na nema no urenda kurutwo riri nyamu no urenda kurutwo nini ndauga 99 rakejuga muzima sejia kire oranywa oke mwena witu agatubia muzima wauga ne siringi 90 kuria waruta omothe muthikiriria kengoyo horothi ya business number wathi business number wikire 650,999 account ni Kameme shiringi ni igana rimwe peke yake warikia gwika uguo tukurumiria thimo tuigue kana 250 ni shingira thimu-ini yaku hau kuguo ni shiringi igana rimwe no we ngukiguite to kunjirite uguo niki cenjia kiri wanyua cenjia maundu maku ni magukorera na Ngai tuiko wa gukurathima na gukorwo agikuhera mehia maria mothe urekite weekend ni undu wa haria lounge thank you very much odio cenjia tio gundu kamake oro ringi ni shiringi igana rimwe kuri pay bill number hutho muno makiria we mihango-ini yaku yoro muthenya thabari-ini na ukorwo ukimimida haria 650,999 oro ringi ni 650,999 wauga hotani ni igana hotani ni 10 wewe hotani ni 10 o mundu agothwo kingiri mana mari mamiro igana $250,000 mamiro 50 na kuwa gwatinda atia kura kwanyu base yanyu hana atia ni ndire na kauru ndinayo muthenya wa ira ngoretwo ngicera makanitha-ini matiganete nikio raigua minoga ginya mutwe ogu rahengecania maundu ri kuu ti gucera kanitha ri ni umenyekaga uraria ri kuu ti gucera ucerete kanitha ndire waigua wa mucia kiuga ni munogu
ona evangelist wagoji matiugaga uwe uraria ri nducerete kanitha na kwa gwito beze aboti ona baby top ndure waigwa gikwira ni munogereru no ndagiuga aumite kanitha na kwa gwito beze to chojo tukarora hamwe na murathire kanitha wega wega kwa Pastor Mukora Vuvuzela Tabernacle Evangelistic Ministries accommodation available M-Pesa inside egora ko kanitha ine na wadoka gwati ate ndona hotha ndoka gwati ate ndora hotha ataka si M-Pesa hau theinie no bene ukihotha go ukaruta ukahoya cenjio hau acha ora cenjio haria thutha ri kanitha ri theinie ri he mwanake ocinaga mbembe ogo kwenda kuhotha maciringi ugetha handu ariku kuhotha gutiendaga cenji ngoro yaku okorwo erenda gukundeana ciringi 50 ciringi gibao ciringi ngiri 10,000 gutire cenji muhothine thie ndaigua yagikorwo ukire nacio cinyitanu ukenda kuneana 50 na wina igana uhoe cenji na kuu nduka-inĩ woka rĩ advantage kanitha thĩinĩ rĩ nĩ kũrĩ koguo ndũgacerwo nĩ gũka kanitha atĩ wathi gwetha cenji kũu thĩinĩ hau mũndũ ũcio cinaga mbembe kũu thĩinĩ Tabernacle Ministry yes ĩyo ndĩrĩ maũndũ mangĩ Vuvuzela nĩ kwamakia neo ngĩũka ũrehe wana uringaga ũtanguĩrĩte mathate kanitha-inĩ ngĩra thĩna maithikiri hau ũguo twamuringire toto cirenda kuhe mũhothi arahonire last arahonire twamuhurite 1976 arahonire last month na twamuhurite 1976 ni oke kanitha na mutugo ukimenyaga ni orakora wona guo kokora kumbe na safia lela ipole sana ya hothete kira gitari kio na rudu no problem ni harokire wega rucini ndanyita barabara ndagi ukogu hare ndagithia ndukambegeithie mugeithia muzima ndamera ne kumugeithia kuria haruka kamberu hare ihenya niguo nyinge hare barabara ramini joya kibali kira njoka na kwetagwo dibra wanya kwenda na no muraiga mawatho ma andu magaikara matakuhanĩrĩirie ndiraigua nginya nie nguharukaga ndĩika ndienda tuthina mundu undu social distance njikirite kambaroko waguo haruka guo kamundu gabaithikiri na kwa kaumite na kuria kianda karehete nyama cia buchere haria ri cioka na baithikiri buchere yo yetagwo atia kuhitwa kira harabati kamukani ko eta kuhutukira harabati buchere gukite guo ri ndie kana mucakwe karangire haya baithikiri ekurumanire uguo kaka kamundu gakuite nyama cina kibox kiria kia hoiti na gikichore uguru kumwe gutune ni ndakiona kamundu kaharaga na gaikio kou ka box ni ikio kou kihire nyama kia hinguka nyama cia haragana ma tama kanyama cia haragana hathara na cio nguri kidire ke sense na ihenya uguo kunire kinu nuho ekucia thogona ni ndona ngucenjia kuharuruka cikenete kona nguire cimairete okona nguire kasimairete na nire itaruta ni kumenya kiria kihandu hariku no ni ndona haha ri ona ndikwamba guthara kamundu gaka Kenya bethare nyama ai kiria kina bata niki kamundu gabaithiki ndwe gatiririyo ai nie kabathare mundu mundu wakwa ri mundu no ndo mundu ndagatiririyo kamundu nyama nicio turiri hakiri ciakwa niguo cinjiri abotiga na mundu agohangira kindu kiria mungiria mutu ukurugite oku gakuo kaingi ndakona kuwe kagaragarite inire haria no hakiri ciakwa cia njira thiri gakuo kaingi mutwe ini nekio ngihuria mbere ingihuria ini tondu nire kindu kitagwo asiro ndungi we mundu muge ngithie kuhuthukira ini uguo ri kamundu gangathithie gaka thogona express mundu gaka gatikenda
ndeithie wathio atia riu ndege kate riu riu nike maundu ni mathuka nginya ini ndikuoya ni hanganie na ngatheti tondu muthikiria ndaenda kumenya kagwe kundu kwena no kaini ri kwena ini kabaigio ire-ini ngatheti na ini umuthe ni harega we muthikiria na bata ngoka kwira muthikiriria ki kweli hau ate thire gukaranga ini na warire riu guthomaga ndirorete uguo Naulia gatheti haha mbere andikitwega muno page 1 watu nangerira mutumia waku a housewife aya twagucokeria a senator kama kia Wiper kwira muthama soko fo kapudiri line 4 senator ucio uracagurirwo kuria ni wake makia Wiper na ni mutumia nari wa muthama dini ate ameka dini ndio na majagwa ni tani na majagwa na wa Wiper ndutage cabe wira hiuka hare hange ucio ni horo muhio thutha ihenya kamwe kageria kuya kigeranio gia ciana backpage kamwe kageria kuya kigeranio gia ciana ndagaikariria rugio ohindo warikia kuruga cabaci sias makoha kwita kamuguo kena mutwe mwega kageria kuya kigeranio gia ciana utakaria rugio kanyito ndagaikariria rugio ndagaikariria rugio ohindo warikia kuruga cabaci sias makoha kuna kaundu karataririe tondu nwe wici wa igeranio ri ni ukoretwo kuo no thirikari ino ni huranite no horo cio ministry ya githomo ni wacio tuka gatagati tuka gatagati ihenya Thogono Express mundu aruta gweka campaign kana kedu muonie goko juja ni ndigakoga Mrs. Wakape kohotana nomination cia Jubilee I tell you yes Etago Thogono Express Thogono Express wathio atia ari hothe ukumiona ari ndugija kuona yo hatire ndugi ni maga copies ndiri nebwe no mundu angienda ri no anengere cabu yake ika nikio njoka nao na guku no ngienda kureherwo imwe copy imwe ni ngiri nyanya ni biashara kwa ndo matumite uria narekiti nyaretiti yake mucina chemist ni rota Mr. Patron yes haya choka bezaini uratoka bibaka yukamo igeturenda gugufanga hotani 10 na ngiri magana meri ma 50 $250,000 Kenya shillings quarter wa mili urathie thiini wa M-Pesa pay bill yaku tugufange Monday yaku kiumia giki kiambiririe na ikinya riega gia njega kuri pay bill number niyo 650,999 ate 650,999 ni business number account wekere to akameme shoke utuma shiringi egenege shiringi igana rimwe nigetha thimu yaku na rekoro etiare tukuhure thimu tuigue kana ngiri magana meri ma 50 ni cengira thimu ine yaku no muthi turehe andu 10 no rikana wega ta wega o muthenya andu ange igana riwe o mundu ni arikirio ngiri imwe tuyakwegweka draw ngagwira haria tukwamba guthie tha ici na twathie matuka-ine twarikio guo ri uriri twarikio guo tuonorie mbeca thaa ithano etigaritie ndagika 21 mathaa ukimenyithio ni thirikari ya Kiambu County kuringana na watho wa Urban Areas and Cities Act 2011 municipal boards ya municipality tiganite nireta muingi wa municipality cia Kiambu meyumirie marehe maoni mao hede ya Citizen Fora ya kwaririria urban service delivery urban investment plans na budgets ya financial year 2021-2022 mishamanio gakorwo tariki 22 mweri uturita o Kiambu ni Ting'ang'a shopping center Roiro ni Roiro social hall Thika ni Thika town hall kwambiria thaa 3 rucini Kikuyu ni St Emmanuel ACK Church Lemuru ni Lemuru sub county office Karori ni St Martin de Paul Karori Catholic Church hall kuma thaa 3 cia muthenya mendekithia kana maoni maku no tumeka no tware kuri municipal managers a municipality yaku mbere ya thaa 11 tariki 22 mweri uyu
Have you heard about the Z Factor? I'm talking about real goodness. Zesta's range of sauces is enriched with vitamin E, so you know they're good for you and are super tasty too. They come in this awesome upright down squeeze bottle, so you use only what you need. Hey, no waste, more taste. Zestify your breakfast, dinner, and every meal in between. Your food's gonna be amazing. Zesta sauce, enriched with vitamin E, a product of True Foods, life's variety. Ugima mwega wa mwili ukireherwo ni Royco Iron Fortified Cubes. Rĩrĩa mwĩrĩ waku ũtarĩ na iron ya kũigana, ndwara ciaku nĩ ciumagaraga na kunĩka o ũguo. Iron ĩrĩa ĩkoragwo thĩinĩ wa irio ta spinach nĩ ĩteithagia ngothi yaku gũthakara na kũhenia. Wenda ngothi yaku yagĩre, rĩa irio ciĩna iron. Ugima mwega wa mwili wareherwo ni Royco Iron Fortified Cubes. Ukiruga thukuma ciaku ongerera spinach na wekere Royco Cube 2 iria ni Royco Iron Fortified. Irio igie na cama na ikuhe hinya wa kwĩgitĩra mĩrimũ. Ikara wĩna hinya na wĩgitĩre. Ririkana, iron nĩ ĩmwe ya indo iria iteithagia mĩĩrĩ itũ kũruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire na kũhũrana na mĩrimũ. Kwa life, kuna time una like vitu zikienda mbio mbio. Kwa sababu hiyo time, vitu ziko clear sana. Utaki any form of disturbance, una-enjoy tu hiyo moment ikienda kuenda. Kwa life also, kuna time una like vitu zikiwa more smooth, ki-nice and slow. Uweze kuenjoy every moment bila worry yoyote. Unacheki data yako, matime inacheza kaa life. Kuna time una slow speeds ndio stretch moment, ujinice vipoa. Na kuna matime una increase speeds za data yako, ndio mambo yako iwe chap chap. Kuslow na ku-increase speeds ndio njia ku make bundles ku last longer. Browse kama boss. Juu mambo ya internet. Wende kusema. Jichanue and take control. Dial *544#. Select 8 for bundle management, then select 1 for data save. Safaricom. Simple, transparent, honest. Mushiari, ni wiriragiria mwana waku atafora mathomo-ini na agie na grade njega. Riu kwina muteithia. Mwalimu Plus app ithondeketwo guteithiriria mwana anyite fio mathomo maria mwarimu arathomithia. Mwalimu Plus app ina mathomo makuma CBS o nginya aria mareka 844. Weyandikithia no urihage o muthenya shiringi 99 kana ngiri imwe o mweri. Mwana arithomaga kurigana na kirathi kiria ari. Kwina revision papers, igeranio na ni kuri irathi ciikagwo live ni arimu kuma thukuru ire igweta guko fururini. Gutire app ikirete Mwalimu Plus app. Download umuthi kuma App Store kana Play Store. Na watu wa kuriha wekire kiugo kameme ta keyword oheo discount ya 20%. Mwalimu Plus app, making the most of education. Karibu kwa Haulo. Ino ni thoko nene na huthu muno Kenya. Igira thoko ya Haulo uhonoke besa ginyagia 99%. Harido ta thimu, TV, duthi, gari, laptop na ingĩ nyingĩ. Twĩkomwe wa ndeto njega. Auction ino ehingagwo muthenya. Bid o riu ni ũhũthũ ta ABC. O riu ingira paybill ekira 77892. Account ekira kĩndũ kĩrĩa ũrabidĩra ta phone, TV, laptop, bike. Urumanĩrĩrie na bid yaku. Ha amount ekira ciringi 20. How low can you go? Bid. Yaliyopita si dwele, tuyagange yajayo. Petans Kenya, ilianoyo Petans Driving School, niodwa uritore urakoretwo kuo 2020. Petans, nitukureheire urejesho special offer, kureatura kuhe 25% discount, weandikithia. Ohotoka kutaithiriria kuya PDL na ku-apply smart card driving license. Arutwo a Petans, ne magatagirwo insurance ya personal accident cover. Instructors a Petans, ne NTSA accredited, na makuvuditha ugatweka a competent driver. Kwigwatira urejesho offer, andika kiugo urejesho, utume kuri 40855, SMS yetarimarehi, kana weandikithie kugerera *483*4# urumirire makinya. Masherere ho geine ta Kiambu Petans Plaza, Kawangware, Wangige, Eldoret, Keno, Kamwangi, Othaya, Karatina, Nanyukie, Makutano na Koge Koige. Thimune 0721-328383, kana 0705-050504. Kimani ne o makagia. Yani zine nyanyo hadita mo dawiga na thani. Na drona pick ile so mukago kuna makireti. Mudu bugi. Sahedi atwe wa fofo. Ekono madira university. Yenda na ha. Ngenda ko hana tae. Na yo ke hana tani. Atia, tikako ni chocha. Ni chocha. Aje sio disikia mtandaoni. Niko ise Safaricom na kohe offer ya o muthenya ya 500 MB. Sia free. Wona wago na bado usikie dimigi yako.
kuma hau wambie kumenya ni kuri urimi witagwo vertical farming na to nginya ukorwo na mugunda munene niguo gethere muno atia maraio yo onawe na umenye maundu maya mothe browse Bilawas na MBs 500 cia bure o muthenya thiini wa Kenya's best network hura *544*0# ugure bundles cia muigana waku nigetho heo offer 20 to QK. Let's go beyond simple, transparent, honest. Safaricom for you. Kayo kamoi gemeka memete Nekola ito neka memete Mwena wanye na mwena wamero Kamemete Gatho ni undu wa guthie na mbere gucanjamuka na ithuĩ gũkũ gwa Kameme kayo ka mũingĩ njĩtanyararia Africa Muthoni wa Wainaina na kile George Regional mitambo ya Kameme kayo ka mũingĩ mũthikĩria karibu sana team Shajamuka horova yua karibuni sana na team Kameme FM official hamwe na ndũmĩrĩri nguhĩ iria tũramũkĩra 20014 nĩtũgũkorwo tũgĩcia ndandũra thutha wa ndagĩka nini ihinda nĩ rĩrĩ tũrenda gũgũbanga we mũrata wa Kameme kayo ka mũingĩ 250 urahiuka haria thiini wa pay bill number neo 650999 ororingi 650999 account name ni Kameme shiringi tu ni 100 peke yake. Diwe kana wina Mwalimu Plus app agikorwo nduri nayo guthuka haria App Store kana Google Play Store thimu-ini yaku o download computer-ini kana tablet ndiramenya umuthe igeranio cia KCP ni ciambirie rucine riu guguo o muciari no ende gukimenya mwana ainuka hwaini ri no eke kindu gigwitwo o revision iria ya gwithagathaga ni undu wa rucio gugoka kina gugoka subject ino riu maundu maya mothe ni urahotithio na Mwalimu Plus kuhetukira ningi live streaming nenda-ini na e-tutoring system na mangi maingi na stress kwirire he kindu getagwo Monday blues kweheria minoga ya weekend urenda tumiheria atia riu turamiheria na riri o mundu ndiramenya ndagaga freezer freezer ni hari uguo ugakomberera maundu ugakomberera nindi boyete na ndiramenya atiriri ni uroria ni urenda kugeithia baby top no ndungihota kumugeithia tondu ndiri na credit ona muthikiriria ni njue na mathina macio no riuri ona wina freezer no uhote kugura credit chap faster urathi thiini wa thimu yaku na ndiramakania kana we thiini wa raini ya Safaricom, Airtel, Telcom kana JTL Fiber urathi tu kama mimi da thimu yaku *264*13# ororingi *264*13# ukagura credit yaku na gikorwo ni ciringi 50 wagura haria thimu-ini yaku besha iria we nacio cigutinio tu of 50 bob ni credo faster no gurira mundu 264*13# no gurira mundu eni ukigithia haria tondu hena riri wa mimi da *264*13# ni urorio kana urenda kugurira thimu yaku kana ngania kana we urenda kana ngania ugekira namba ya mundu ungi ukamu surprise na credit uka surprise majagwa na credit kwa tukira *264*13# credo faster Eyo app ya Mwalimu Plus ĩrĩa yũkĩte gũcenjia mũtũrĩre wa mwana waku na we mwarimu kana mũciari ririkana tũraria ũhoro wa gĩthomo kĩothe kĩa grade 1 nginyagia standard 8 ona ningi angĩkorwo nĩ 844 system maya mothe thĩinĩ wa Mwalimu Plus app nĩ ũgũkorwo wegwatĩra ndĩrenda tu gũgũtũma thimũ-inĩ yaku harĩa App Store kana Google Play Store thimũ-inĩ yaku na no download ningi kũhetũkĩra computer nĩyo computer kana tablet kwĩyandĩkithia nĩ ciringi 99 na 1,000 oro mweri Mwalimu Plus app iko sawa haya uririkana riri rwimbo rũrũ rwanjĩrĩria rĩ etagwo atia etagwo Simon ni muthukia kana muthukia ori arika aigua ni guthuka kana ni guthukia Simon muthukia asante rukirika oguo ri tuguthe draw ya mbere ndakwira koguo thia thimu-ini yaku uthi hara business number ikire 650999 account wikire ritwa Kameme utume ciringi 100 tureka draw ya andu taigana uguo tatatu uguo rwimbo rũrũ rukirika oguo na tuhore thimu tuge kana mbeca ni ciaingira 250,000
Yamoti kona mudamaki, yamorega sabara rejero, yamora karanya maini, ashoyi gomo madere, ponino mudile, tarura yore dogma diaga, urujo kanena tina neshokyo, namoro kerigo roni mwaki, ogono kolega numba kanino, marega. Kwa kere kwa ke mudamaki Weda goka kuja na kohonia Agoka godurania haria ega Heya monino Agoka na moruru momonene Ehubeta okaruna odigu Haria heya mutiko na ridiosho Moke irake Yamorega sabara rejero, yamora karanya maini, ashoyi gomo madere, ponino mudile, tarura yore dogma diaga, urujo kanena tina neshokyo, namoro kerigo roni mwaki, ogono kolega numba kanino, marega perira. Escokira negata tuonokie, yapomodara paindeane adire, enye matora mweko poya meya, moke irake, moke nire mai mokwere, ige mwerira ngomberio ne mae, kona mweda ujama mo ujerie, moti kamona. Kona mudamaki, yamorega sabara rejero, yamora karanya maini, ashoyi gomo madere, ponino mudile, tarura yore dogwa diaga, urujo kagega tina neshokyo, tamoro kerigo roni mwaki, ogono kolega numba kanino, marega perira. Inywe mugoreria wega niaroka, mutigane thukebe akiria goka, kirereria itotiowe muthenya, no ithewe, wira wanyu negwo roka kurewo, thinoga yanyu enginya mwatia, ubotho mejeru na ngemuma, mwana nenake. Yamoti kona mudamaki, yamorega sabara rejero, yamora karanya maini, ashoyi gomo madere, ponino mudile, tarura yore dogwa diaga, urujo kagega tina neshokyo, tamoro kerigo roni mwaki, ogono kolega numba kanino, marega perira. Simon Muthukia Yamotiko na muthamaki mwirire aganu ni ondreiguira tha oi kaba kwirira na ka to acio yo na ithu turi aganu we umone oe niĩ ngoro yakwa ĩna thayũ kaba ũngĩuga mũndũ ũngĩ mitugo yanyu nĩyo ĩrĩtũmaga muonekane kana mũrĩ ahonoki yes koguo mitugo yaku ĩrĩhiana atĩa hau nĩ ũhoro rĩ wĩcũrania maita merĩ ũrĩ hana Ikihanda munyugi ithaa rĩrĩ ũkĩreherwo nĩ Ditrex kuma Pwani Oil. Muthuri ti George Waweru ne gukorwa gitumenyithia mamwe na mage maigi ati President Uhuru gwikinyia Dodoma Tanzania kugira uhoro President John Magufuli na kwina rutwo matane kakigeranio gya KCPE omuthi rucini.
ikara mĩtambo-inĩ ya kameme kayo ka mũingĩ ĩkĩhanda mũnyugĩ ithaa rĩrĩ tũkũmenyithia macio na mangĩ maingĩ. Wareherwo nĩ Ditrex kuma Pwani Oil. Thabuni wa Ditrex ni thabuni wa gĩkĩro kĩa igũrũ kuma Pwani Oils. Ditrex ni thabuni wĩna ndawa nĩ ũndũ wa gũkũgitĩra we na family yaku kumana na germs. Ditrex wonekaga nduka-inĩ hakuhĩ nawe na mĩthemba ĩtiganĩte. No ũcagũre Ditrex Aloe Vera, Ditrex Cool Mint, Ditrex Pine Drops kana Ditrex Yellow. Wĩkinye nduka-inĩ hakuhĩ nawe wĩtie Ditrex Medicated Soap kuma Pwani Oils. Ndagika oroyo theri une tugukorwo kunyita murata wa kameme kayo ka muingi tugubange na 250 urathie tu thiini wa M-Pesa pay bill neo 650999 ororingi 650999 account name ni kameme shiringi ni 100 peke yake. Credo faster niweguriire credit yako ihenya ona wina fuliza gutirafatara gukorwo atini gukorwo na matangiko magoro ona wina fuliza riu no ukorwo kigura credit yako tekomaka wina line ya Safaricom, Airtel, Telcom na JTL doratini ona ke nikumimida tu haria *264*13# ugure airtime yako ororingi ni *264*13# na ningi no ugurire mundu ungi ona thimu-ini yaku wewe gurire ugutinio tu obesha iria tu urenda kugura credit yako ni shiringi 20 shiringi 50 ororingi ni *264*13# thimu-ini yaku wegwatire Credo faster. Thoko ya kameme no irathie na mbere guthogora no murata wa kameme kayo ka muingi na ihinda-ini riri ni ngoretwo ngikwira ati ni gukoretwo na riko gukorwo rikikuo kindu gitagwo upgrading ni tukoretwo na ona nyumba ya 2 bedroom na ni gukwira uhoro wa ngari ya Toyota Hilux no inde ihinda-ini riri thie na mbere kugeria munyaka waku uhote guikara nyumba ya 2 bedroom kuria ta 2 city na ikamero 35 kuma guku Nyairobi urathie thiini wa pay bill number yaku niyo 77892 ororege 77892 account number ugekira ritwa nyoba ekarumenereria na bid yaku kana thogoro ria wathi muno makiria wa mwanya urenda kugura nyumba yaku ugacoka haria amount ugekira 80 thoko-ini ya kameme. Yes, 150,000 Kenya shillings. Igwa. Samahani, mteja wa nambari uliopiga hapatikani kwa sasa. Na wewe si unamjua mwambie. The mobile subscriber cannot be reached. Na wewe tondu amumenyari ndumwira wewe hakuhi. Ucio rauga subscriber ri. Eni, ucio niwe muhotani reke tumuigue. Muhotani wa ngiri ingi na ingi 250,000 250,000 Kenya shillings. Ni muteja wageria ikaria thimu yaku ona nambari uliopiga hapatikani kwa sasa. Sorry, the mobile subscriber cannot be reached. Arokari inyi mwiho. Samahani, mteja wa nambari uliopiga hapatikani kwa sasa. Ucio araria githweri no ugi haya etagwo muhinde wahingũrĩra thimũ yaku harĩa ũrĩ muhinde ni ukuona kana ni ciingira ni tukuona kana mbeca ciaku ni ciingira inginenge 250,000 na no tukuhe mundu ungi kahinda gatari coho tuone kana nake ni ukimenyita. Asante sana tugerie muhinde ndona thimu no wahingũrĩra muhinde nawe Miriam Mujwe nawe oya mbeca ciaku 250,000 na muhinde asante no wahingũrĩra thimu yaku no reka twambe kuturoka undu kamwe ne mzima ni ndirenda tucoke haria thimu-ini yaku kana tablet oro hamwe na computer yaku o download Mwalimu Plus app thiini wa Apple Store kana Google Play Store thimu-ini yaku ucoke wiyandikithie na ciringi 99 oro muthenya 1,000 ni o mweri tariwo muthe igeranio ciambiririo ri mwana ni arenda kurora kiuria korora topic na kuhiana atia ni undu wa gwithagathaga ni undu wa kigeranio kiria gikurumirira. Download app ya Mwalimu Plus omothe mwana waku ateithike githomo ni kuma CBC kana githomo ni mutaratara uyu wa CBC curriculum jero na turari uhoro wa grade 1 gijagia standard 8. Ugima mwega wa mwiri
ukireherwo ni Royco Iron Fortified Cubes. Iron ni ya bata muno mĩrĩ-inĩ itũ. Rĩrĩa wĩna iron ya kũigana, ũkoragwo wĩ mũcanjamũku hĩndĩ ciothe. Mwĩrĩ waku nĩ ũhotaga kũrũa na mĩrimũ na mwĩrĩ ũkahota gũthĩa irio ũrĩa kwagĩrĩire. Ũgima mwega wa mwĩrĩ wareherwo ni Royco Iron Fortified Cubes. Ũkiruga thũkũma ciaku, ongerera spinach na wĩkĩre Royco Cube 2 iria ni Royco Iron Fortified. Irio igie na cama na ikuhe hinya wa kwĩgitĩra mĩrimũ. Ikara wĩna hinya na wĩgitĩre. Ririkana, iron nĩ ĩmwe ya indo iria iteithagia mĩĩrĩ itũ kũruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire na kũhũrana na mĩrimũ. Muthuriti George Waweru atunengererie mohoro na twacokereria thutha wa mohoro tugukorwo tukionoria kimanjika kia mbeca 250 kuri ahotani aito 10 ndũngĩaga itari-inĩ rĩrĩ turacomoka harĩa thimũ-inĩ yaku ukamimida triple gapi triple 9 uririkane nĩyo ĩrarĩkĩrĩra kugura ambĩrĩria na 650 triple 9 oro rĩngĩ 650 999 account name ni Kameme shiringi tuno igana rimwe uratunengereria tugubange thaa 5 ehetũkĩtie ndagĩka 1 na sekondi 2 mathaa ũkĩmenyithio ni the number 1 driving school in Kenya. Thukuru ũrĩa ũngĩthomithio ũtereba wa maana ũtekũhatarisha maisha yako. Petans Driving School, shule ya Wakenya. Uka Petans Driving School and Computer College kwa jari umari na karibu Petans special offer ya 25% ya road safety promotion kuria Mukenya wothe werire guthomera kothi ya utereba araheo unique soft skills cia vehicle maintenance, first aid training na thogora mufashirire wega. Tusherere Santon, Mweki, Kariobangi, Tasia, Kitengera, Athiriva na Koge kwingi. Nige nowe andikithie kugerera *483*4# urumirere makinya. No andike kiugo karibu Petans otume kuri 40855 kana hure thimu 0721328383 kana 0705 Nene wa Kenya Nairobi ne mohoro ma Kameme kayoka mwiki ukireherwo ni Co-op Visa Card kuma Cooperative Bank. So wakati wamekuja wakapata moto inachoma nyumba yao, waliweza kuungua kiwango kwamba hawangeweza kutambulika. They were 200 meters inside the lake. One of the female decided to took a selfie that made the boat to unbalance and the boat capsized. Ndaguthaitha ikira karebeko tiga guthioro uguo ta mundu taramenya ati kwina ugwati bururi ndugirega kwihuga yahota gutuninira andu aitu. Oma weigiririku no shaba. President Uhuru gwikinya muciĩ-inĩ wa Dodoma, Tanzania kugira uhoro President John Pombe Magufuli na kwina aruto matane ka kigeranio gĩa KCPE ũmũthĩ rũcinĩ. Dodoma, Tanzania nĩ ciehanda thaa 5 cia rũcinĩ, Nairobi nĩ thaa 5 na njĩtagwo George Waweru. Igongona rĩa kĩririkano kĩa ũrĩa ũrarĩ president wa bũrũri wa Tanzania mũtigaire John Pombe Joseph Magufuli nĩ rĩratabania mũciĩ-inĩ wa Dodoma kahinda-inĩ gaka mbere ya thikĩtwo gwake mũciĩ itũũra-inĩ rĩa Chato mũthia-inĩ wa kiumia gĩkĩ. President Uhuru Kenyatta, mũrũnawe wa Zimbabwe Emerson Mnangagwa, wa DRC Felix Tshisekedi o ũndũ ũmwe na atongoria gĩkĩhĩri nĩ mekinyĩtie thĩinĩ wa igongona rĩu rĩrĩa rĩratabanirio kĩharo-inĩ kĩa Jamhuri kũu Dodoma. Hĩndĩ ya icera rĩake gũkũ bũrũri-inĩ, Magufuli nĩ ahinyĩrĩirie a Kenya manine ũkabira ũrĩa ũkoretwo gũkũ bũrũri-inĩ, motaro marĩa matũrĩte maririkanagwo nginyagia ũmũthĩ. Mheshimiwa Rais hapa nikamuuliza Kenya mna makabila mangapi? Akasema ni 42, lingine limeongezeka la 43 la Wamakonde. Na mimi nikamwambia kwamba Wamakonde wako Tanzania, kwa hiyo tunazidi kuwa karibu. Lakini mimi nikamweleza kwamba sisi tuna makabila 121, lakini tumekusanywa katika kabila moja la Waswahili na Watanzania. Nina uhakika kwa makabila hayo machache 43 mkishikamana, na mimi ni lazima niseme kwa sababu msema kweli ni mpenzi wa Mungu, mambo mengine yote Kenya ni excellent. Tatizo ni ukabila. Najua maneno haya yatawachoma kidogo, lakini lazima niwaambie hapa. Na arohuroka thayo John Pombe Joseph Magufuli kahuruke muthia-inĩ wa kiumia gĩkĩ kũrĩa gwake mũciĩ itũũra-inĩ rĩa Chato, Geita, Tanzania. Tukiuma hau kwĩna arutwo amwe matanahota gũikarĩra kĩgeranio kĩao gĩa KCPE ũmũthĩ rũcinĩ, thutha mwena wa Uasin Gishu rĩrĩ Minister mũnini wa mathako Simon Kajapin
acereire thukuru-ini itiganite gicigo-ini kiu. James Gitaka ni mwandiki witu. Kachapin acereire thukuru cia Kapsoya na Munyaka Primary na no athiete na mbere gucerera thukuru ngurani gutigirira igerio ici ni ciarugamirirwo na njira igwete. The integrity of this exam is going to be upheld. All measures have been taken into consideration to see that people have masks, social distancing is there, and all protocols, health protocols have been put in place. So I'm satisfied that everything is going to move on smoothly in the next 3 days. Munini wa County Commissioner gicigo kia Inabukoi Charles Laboso niaugite arutwo aria mari na mafataro ma mwanya oro nao ni mafashireirwo na njira njega. We've also made provisions for students who probably be under unique circumstances. Those probably will be in hospital or will be in other institutions like the prisons. Very safe conditions. Na kuo mwena wa Tarbo kaunti-ini oro ino ya Uasin Gishu, munini wa murugamiriri munene wa mathomo gicigo giki niaugite kuri na arutwo amwe matanakorwo magika kigerio giki ni undu wa itumi mwanya mwanya. We have a few candidates that are absent because of various reasons and challenges. One, as a result of the parent lost the job and relocated to the rural area and that student has not come. Number two, a girl who delivered, so she has also not come. James Gitaka, Geripotera Kameme, Uasin Gishu County. Na arutwo ni moritio magena umireru makiria magiikarira kigeranio kiao gia KCPE kira kirathi na mbere kahinda-ini gaka guothe bururi-ini tore Zakari Kamau wa Njogo na aratamburukia. Ni mugambo wa mutungatiri Josephine Jabi wa kanitha wa Glory Worship Center rukubi gicigo-ini kia ubunge gia Kabete mahoya-ini ma mwanya ma kuhoera arutwo aria maraikarira igeranio ciao kuria ndumiriri ya kumomiriria irekirirwo. MCA Jenny Thogori uria uranyitanire na thutha wa gutuga arutwo macukuru-ini mwanya mwanya na seti cia kumahotithia gwika igeranio ciao nikitie aritana kuri aciari kunyabara ciana ciao mahinda maya ma rutha makiria riri turi mururuma-ini wa gatatu wa homa ya COVID-19. COVID-19 rimurega ngiye kumuhotanira tuhoye Ngai na tuteithie na ciana iria cukuru aciari tucimenyerere cioka mĩciĩ na tuciorie kwĩna ũgwati mũnene no nĩ mwĩre bũrũri mũnene amake Ngai mwena witũ nĩ tũkũhotana. Aya nĩ amwe a aciari magĩtarĩria mwĩhoko wao harĩ arutwo aya. Marĩtwa makwa nĩ mambĩrĩtie gũkĩra Wanjaũ ciana citũ ciothe harĩa cirĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya Ngai witũ aromeka wega na ithuĩ tũrĩ ta aciari tũthiĩ na mbere na kũhoya ciana citũ tũthiĩ na mbere na gũciambararia Ngai na baba yao rama bena mwathani Ngai ameke wega meke kigeranio matarĩ na guoya na nĩmekũhĩtũka. Ithuĩ tukanyitanĩra kũmendithĩria ũhotani nĩ amu mũcingo wa mohoro ũtwerekagĩria o kũrĩa marĩ tũkamarekereria gĩtaume mbemba-inĩ. Kaunti ya Kiambu kamamũkĩra kũhĩtũkĩra mĩtambo ya 101.1 FM. Niĩ njĩtagwo Zakari Kamau wa Njũgũna. Na Minister wa Gĩthomo Professor George Mangoha niugite arutwo arĩa mena mawathe matiganĩte nĩ makuongererwo mathaa ma gũikarĩra kĩgeranio kĩao gũtamburukirio nĩ Rose Mwangi. Mangoha uria watiriha icera ria uthurimi wa igeranio cukuru-ini wa muthingi wa Thika School for the Bride niuga arutwo aria mari na mawathe matiganĩte ma mwĩrĩ nĩ megũkorwo makiongererwo mathaa ma gwĩka igeranio icio nao nĩ kũringana na wathe wa mũrutwo kuria acoka eranĩra arutwo cukuru uyu nĩ megũkorwo magĩteithĩrĩrio na indo cia mahotithia gwĩka igeranio icio arĩ nĩ hamwe na mabuku maria mahũthagĩrwo nĩ arutwo arĩa makoragwo na thĩna wa kuona. The children who are able differently have extra 30 minutes, but if that is not enough, if it is not enough, you have the authority to take it to 45 minutes. Especially this one, make sure the child is able to complete the exam. This is the president is very keen on the children with special needs. We'll give them extra time and we'll spend much more money on them than the average child.
But having said that, because of the COVID-19 pandemic, we are going to relook at the equipment like the orbit readers that has been mentioned, and we shall ensure that they are provided for them. The ones who are hearing problems are also being addressed. The ones that require large prints, they are also being addressed. So it's an area where we are focusing on. The exam did not leak, and we have confirmed that all the security arrangements are there, just like in the past 4 years. We expect that this exam should not be different, except that we should encourage our children, because they are doing the exam in a pandemic period, and that we shall also remember that they were out of school for more than 7 months. Murutani munene cukuru-ini wa Margaret Njoki auga cukuru uyu uri na arutwo 23 aria maraikarira kigeranio. Ndina arutwo 23 20 ni aguthoma na moko, nao 3 mathomaga na maitho na ndemwa nene. Moritũ nĩtũgeretie kuma cancel na nĩmeharĩirie wega tondũ nĩmatũrehera materials cia kwandĩkĩra na nĩ our CS Mr. Makoha nĩ promise gũtũgũrĩra orbit readers. Kameme kauka mũingĩ cukuru-inĩ wa Thika School for the Bride njĩtagwo Rose wa Mwangi. Muthia mohoro kuma Kameme kayuka muingi mangĩ nĩ wona ciehanda thaa thita tindia thayo njĩtagwo George Waweru. Uma mũigĩrĩrĩku no shaba nĩ mohoro kuma Kameme kayuka muingi. Wareherwo nĩ Cooperative Bank. Rĩu kwĩna ndeto njega Eastern kuma Cooperative Bank kũrĩa arĩa matũmagĩrwo mbeca kuma USA, Dubai, Qatar, Germany kana thĩ ingĩ yothe cia bithi, mahũthĩro ma mũciĩ, cia thibitarĩ kana mahũthĩro mangĩ o mothe. Njĩra njega ya gũciamũkĩra nĩ kũhĩtũkĩra Cooperative Bank na ũtũmĩrwo mbeca cingĩra akaunti-inĩ yaku ya Cooperative Bank kana ũthiĩ ũrutĩre rũhonge-inĩ ruothe rwa Cooperative Bank harĩa hena Western Union, MoneyGram, Transfast, World Remit na motungata mangĩ maingĩ. Ona korwo ndũrĩ akaunti ya Cooperative Bank no wamũkĩre mbeca kuma mũrĩmo. Cooperative Bank, we are you. Cooperative Bank nĩ hĩtũkie nĩ Central Bank of Kenya. Chamuka. Kira ke jira le wedo la kira ga jihia guo. Ndo gwenda gothondeke. Urenda gothondeke ha. Muthoni wa Kiruba aka Baby Top. Thondeka ri. Na mutheki hejo aka Kizanga. Chamuka. Kidhigo ke nyuta kogoro guare. Chumba tatobiga ta. Goko gwa. Ameme. Kayoka moige. Ugima mwega wa mwiri ukireherwo ni Royco Iron Fortified Cubes. Rĩrĩa mwĩrĩ waku ũtarĩ na iron ya kũigana, ndwara ciaku nĩ ciumagaraga na kunĩka o ũguo. Iron ĩrĩa ĩkoragwo thĩinĩ wa irio ta spinach nĩ ĩteithagia ngothi yaku gũthakara na kũhenia. Wenda ngothi yaku yagĩre, rĩa irio ciĩna iron. Ugima mwega wa mwiri wareherwo ni Royco Iron Fortified Cubes. Ukiruga thukuma ciaku ongerera spinach na wekere Royco Cube 2 iria ni Royco Iron Fortified. Irio igie na cama na ikuhe hinya wa kwĩgitĩra mĩrimũ. Ikara wĩna hinya na wĩgitĩre. Ririkana, iron nĩ ĩmwe ya indo iria iteithagia mĩĩrĩ itũ kũruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire na kũhũrana na mĩrimũ. Kimani ni omakagia. Yani cine nyanyo handite mugunda wigana thani. Ndĩrona pick up icio mukaguko na makireti. Mundu wibugi. Ta hindi atwe wa fofo. Iko no mathire university. Yenda neneha ngenda kohana tae. Ona yo kihana tani. Atia, tika ni chocha. Chocha. Aje sio ni simu mtandaoni. Thikũ ici Safaricom marakuhe offer ya o muthenya ya 500 MB cia free. Wona wagura bundles gĩthimi gĩaku. Kuma hau wambie kumenya nĩ kũrĩ ũrĩmi wĩtagwo vertical farming. Na to nginya ũkorwo na mũgũnda mũnene nĩguo ũgethere mũno. Atia mara iyo. Onawe na umenye maũndũ maya mothe. Browse bila once na MBs 500 cia free o muthenya thĩinĩ wa Kenya's Best Network. Hora *544*0# ugure bundles cia mũigana waku nĩgetha ũheo offer. Twende tukiuke. Let's go beyond. Simple, transparent, honest. Safaricom for you. NIBS Technical College.
we mwega muthikiriria ni arani jenga kuma NIBS Technical College kuri mbeu njithi githomo nio passport ya matuko meguka ni tondu rucio ni rwaria makuruihaririria umuthi uhaririria rucio rwa mbeu njithi NIBS Technical College tulina kothi ta Electrical and Electronics Engineering na thini wa kothi ino murutwo ni kugia na skills ta electrical installation, solar installation, electronics, instrumentation na skills igenyige. No tulina kothi ya automotive engineering na noyo ikaine ta motor vehicle mechanics na thini wa kothi ino ni ukugia na skills thini wa electrical and hybrid vehicles, hydraulic and electronic testing procedures, kuhuthira diagnostic tools na maugi mangi maigi. NIBS Technical College no tulina kothi ya ICT neo Information Communication Technology na ni tulina kothi ya Computer Engineering. Muthikiriria lirikanate technology umuthi uniwe ra drive economy na kwogu aria mari na digital literacy mari na mweke mwega gutema itemi ria gwaka bururi. Lirikanate NIBS Technical College workshops ciito ni cia kiriu ire na facilities cia kuigana iria igukuhaririria either kuyandika ona kana kwandikwo ni makambuni mari igweta guku bururi. March intake nirathie na mbere tusherere campus citu Nairobi campus, Agro House, Moi Avenue hakwina railway station roundabout, Thika Road campus, Ruiru Kibo onekana Ogata Rogai campus. Namba ya thimũ nĩ 0721 107 701 kana 0722 547 746. NIBS Technical College, celebrating 20 years of excellence in developing character, skills and competence. Cooperative Bank na irakumenyithia ati Co-op Visa Card ire tumagira hingo ciothe kuruta mbeca ATM-ini cia Cooperative ATM no mitumire kuri haindo na motungata guku Kenya nja wa bururi o hamwe na online. Wega wa kuhuthira Co-op Visa Card ni ati ni free urihaga tu o kiri urarihira no mitumire kuri hathini wa supermarket, fetoro-ini, thibitari-ini, mikawa-ini na handu hothe hena rori rwa Visa. Tiga kuhutia mbeca mahinda maya ma COVID-19 tumira Co-op Co-op Visa Card kure hamare maku mothe. Cooperative Bank, we are you. Ngenda gutunga nyoni njuru na gutiri urota gikiru na no giciara iganire mwe maica magonyanagia mundu ugekora giture ngai-ini utarigirire igukigona kana hikoga mibango utumaga mundu aterethe gwe mutego-ini igicona guthingwo muturire-ini uyu tikwenda mundu endaga ni gwikore koraga. Muthuri wa thukumite mbeca na kĩheo akiona gure mugunda kagaĩra ciarwa akenderio nĩ kambuni ĩmwe tamĩtuĩrĩtie ekacanjia gĩkora warĩ wa kũngirambo igũkĩgona kana ihingoga mĩbango ũtũmaga mũndũ aterethe gwe mũtego-inĩ gwĩkĩcona gũthingwo mũtũrĩre-inĩ ũyũ ikwenda mũndũ endaga nĩ gwĩkore koraga. Gweta ya henirio ni muiretu maciara kana muiretu akimigaruruka akiramuka na kimithitaga kothinda musara wayo oreka goro mwico wa mweri igukigona kana ihikwaga mibango mutumaga mundu aterethe gwe mutego-ini gwikicona guthingwo muturire-ini uyu ikwenda mundu endaga ni gwikore koraga. Wale tikwenda mundu endaga mali
Utuko okite Kenya kuna kirurumo Onilio wendo nesiro kianirira meatu Makiria ginya tigiti wa gucoka ngambo Umuthie njaga ng'ondu maguoya nyahururu Igukigona kana ikwaga mibango Utumaga mundu aterethe gwe mutego-ini Wikicona guthingwo muturire-ini uyu Ikwenda mundu endaga ni gwikorekoraga Jambiano wakirereshua ule wekora Angeciarirwo wira wa hoteli murimo Tukimumagaria na mwihoko tukenete Akinya uria wamwitite akimugaruruka Nakimwendia kwiguka mukuru kurireri Igukigona kana ikwaga mibango Utumaga mundu aterethe gwe mutego-ini Wikicona guthingwo muturire-ini uyu Ikwenda mundu endaga ni gwikorekoraga Aibabada kuhoya unyonagie njira Gekere yothe ngutura muro wa riũa Ndoheage ngoro yakwa thamirie muoyo Nigetha ngamenyaga ngithingwo na ngĩhiũrio Igũkĩgona kana ikwaga mĩbango Ũtũmaga mũndũ aterethe gwe mũtego-inĩ Wĩkĩcona gũthingwo mũtũrĩre-inĩ ũyũ Ikwenda mũndũ endaga nĩ gwĩkorekoraga Oima Tikwenda nĩ gwĩkora Mũrĩithi wa kwerũ Geithia matomati Na mainge Tikwenda nĩ gwĩkora Nĩtagwo Mũriũki wa Gathoni no ũyũ ratũinĩire aratwĩra kaĩ gũthiaga atĩa ningĩ ũgekora atĩ ningĩ tikwenda nĩ gwĩkora aya nĩgũcanjamũka mũthĩ wa mwambĩrĩrio Monday edition na nĩ nyarari ya Africa Muthoni wa Wainaina yes amwena kĩa George original mũthĩ mbeca nĩ tu nĩguo ngwĩrire mũthĩ quarter of a million yes ngiri magana mere ma 50 na turambĩrĩria na ngi ĩno nĩguo tũgũbange maũndũ marĩa makwamĩte mũtũrĩre-inĩ waku ũhote gũkorwo ũgĩbanga na ũratũnengereria tu ciringi 100 kũrĩ pay bill number nĩyo 650999 rĩngĩ pay bill number nĩyo 650999 account name nĩ Kameme ciringi nĩ 100 peke yake nĩ kuonoria mbeca na ihinda-inĩ rĩrĩ tũrenda Mũhĩndĩ nĩ aroria Nĩ exhaust nĩ aroria atĩrĩ namba wa gweta ĩtagwo atĩa 650999 ni wagĩka wega ndweke rĩu tuone nani huyu Madi na ni madi ndukamake we ni muthenya wa madi wikile kuota wa mili gaida thima towe uri urathimanaga nawe ona nduteagira andu mahuthi yes mundu kuina ru haya onake ri horodi waroka haya horodi kana kwega niki horodi ni gutinia ni ucio atinie ngera hurwo we urahurwo thimu na hari ngeroka itari kiria itari na kiria ndiure hana oya we urahurwo thimu na hari ngeroka tigana neyo iyo uraria nayo ndiraguteithia iyo tondu yo ni gukombora kombo na ndui na gya gukombanira nduo eno tuigue kana he kindu gikuingira thimu-ini yaku kaimade makorogwo na mĩgo mĩingĩ ate nĩ harĩa kuga atiriri Monday blues one blue icio blue kana indigo kana ki icio nĩ irarehe thĩna no tutigũkĩũria hatũna kĩũrĩzo ke tuone no na mundu akorwo na maundu tũngĩarageria gĩkaga atĩ oi ndotinie yo ma ndotinie Timshanja mukasande sanda na maji tia kuradio mwe kwa mwe ndona gatungi msafi halo
Hello. Mama. Niye dona tare, reke wacha niseme, dona tare siko. Hey, mami. Ti mami urahura ne siko. Ni ndauga ne siko ni tawo kehejo. Ni dona tare siko. Hello. Uga kehejo. Aterere. Niki thimu yaku mo kwaragia nao. Dai kwaragia na thimu je. No cio kuhurite. Nebese yakwa. Ena point. Dera ndigwo kehejo. Aba onjiro cio mukoragia nake tondu mwaikara muno ri. Nebese yakwa ko jera ate thide mugeithie. Ne ikare tiga nake riu ucio. Gai aria na kahira akwa. Tiga na kahire ke tondu twaria na kahine ngwaria nako aterere. Kahe gaku getagwo atia? Getagwo Boniface. Haya urenda twarie nako atia? Kauga mamu wacindae. Ataria na kihejo. Atagicindite na no ngeithi ngwenda kumenya uri uhana. Ata kihejo ndacinda magai mwathani. Haya ni haku tarehe kahi. Kaga na kihejo. Kahe. Mama. Poa sana wetagwo atia? Boni. Ne Boni. Kwanyu ne ko Boni. Gicagi. Kwanyu ne Gicagi. Ndukaume kuu ikara kuu. Ura mamu anyu akurera riri kanoya. Mamu anyu muri akugurira riri. Akugurira nguku. Acoka kurira dushigan. Na mubira. Na mifarairi. Munegere riu. Wetagwo atia maritwa maku mothe? Wetagwo Esther Muthoni. Asa Wanjiku Muthoni uraria wiku Gicagi gundirerwo ni kahi ati ni Gicagi? Tuikaraga kiria Tasia. Tasia ndu ku Gicagi. Gicagi. Ni Murang'a ku? Murang'a wa Kangema. Ora mwena wa Kangema. Kou nĩ gwa Gathaia Dennis nĩ mĩena ĩyo. Kuria Meoro. Handũ hetagwo Meoro nĩguo ndĩrori mzima. Witĩrĩ-inĩ Taita Kĩhoya ko nĩ iguaga Kĩhoya. Kĩhoya nĩ ndĩkũĩ. Wanjerere. Wanjerere. Wanjerere nĩkuo. Wanjerere rĩ. Ngĩgũtakire kũndũ itoĩ Kenya. Ithe ti hĩtũkĩra haha gwĩtwo Kenya njerũ. Nyambate ya rwathia nyambatĩte kũrĩa rũgongo. Exactly. Kau nĩ nyendetie mbaũ mũno tondũ mĩtĩ ĩrĩa ĩkoragwo kũrĩa rĩ. Kwĩ mĩbaũ mĩingĩ mũno nĩ nyendetie mbaũ nyingĩ mũno kuma Wanjerere. Yes, na ure. Tũtigũgĩcira mũno harĩ ũndũ ũkũgeretie mĩtambo-inĩ. Arabu nĩ wĩra ũrĩkũ ũrutaga rĩu gũkũ Tasia? Na mwana nĩ arathoma? Mwana nĩ athomaga. Standard cigana? Grade 1. Ucio gũgĩthoma. Nĩ Ngai. Rĩu ũrenda kũhingũra kabiacara? Ndĩrenda kũhingũra gabiacara. Nĩ ta karĩkũ hihi ũguo? Ndĩrenda kwamba kũgĩra nduthi, ndaugĩte ndacinda ngũgĩra nduthi. Ũtwarithagie? Onoka nĩ kwandĩkana nĩgetha ndĩrute o kahora. Nĩ wĩrute nayo ũrutage wĩra. Nĩ ũnengere mũndũ arutage wĩra ũcoke ũhingũre kabiacara, ona no ũnengere mũndũ atwarithagie nduthi. We nawe ũhingũre kabiacara kangĩ tondũ mbeca ici nĩ ikũigana. Wona cigana thimũ-inĩ yaku? Thimũ nĩ mũthenya wa kũmĩminda kana nĩ ĩno ya kũhũrũria kũhutia ũguo igũrũ? Koguo wenda nyambe horie? Hatirĩ ũndũ ũngĩ noguo ngwĩka. Njoke ngũhũrĩre nĩguo? Asante sana wa Muthoni wĩ kũu mwena ũcio wa Tasia. Nĩ tũracoka na mbeca ingĩ wa Muthoni nake ndegwĩka ũguo ika, ndeke twethe mũndũ ũngĩ gũthandĩrwo ĩngĩ hau mzima tuone nũ ũngĩ nake tũgerie anengerwo mbeca ciake. 250,000 Kenya shillings. Pay bill number ni 650999. No ririkane o tugithiaga na mbere gutuga muhotani onawe no gutugirwo ho tondu ngeikio guo karafiuta no ikorwo kinyita namba yaku kwa imwe uguthie na mbere gutuma shiringi 100 kuri pay bill number 650999. Giri ni 250. Quarter of a million.
Ruthi Shaji, asante sana. Ruthi W Shaji. Ruthi W Shaji, giri magana meri, mamiro gwetano, si thimu-ine ciaku, no thimu-ine yaku, ti thimu-ine ciaku, thimu-ine yaku, no cokio haria, 650-999, warike wiko uguo, kameme, neo, account number, amount, shiringi ngenege, igana rimwe, na reka tuigue mbeca ici cia mundu gwitwo Shiko wa muthoni, wajiko wa muthoni kana ni cia keingira. Cio ndagikorwo atarorete onake. Ona ngikorwo ina kabradari. Bei tore iguru. Ni twale kuri amuru. Unene wa kuoka. To copy this tune, dial 11. We. Mundu wa Njerere. Tajira atiriri ni warora riu. Ni dara. Yapa fejira 150. Na igana rimwe. Ndio ciothe cigoka ki? Cigoka 250. Hatikere ingi ikara na icio. Na kameme tole. Icio ire tinjiganu kuruta maro mau ndakwira. Ugure nduthi ucoke hingure biacara ige gatuka hau uguo. Ni ukirute wira na no ni watigo nacio gwacokia mwana gitagwo atia? Ataga Boniface Mururia. No Mururia hau no tuhota kumururiria wega fithi ya gucoka thukuru. Na coka no umugurire kanyamu. Na ni uramugirira nguku tha ici. Na baba onake no igwe no nginya baba omune matano. Eku. Gutike baba apikara na soso ao. Leu soso ao ri. Soso ao ke muhe kanyamu riu reke mwanake na soso ao mathece kanyamu ario. No kihingure wira mbeca muno ni wira riu guo twacira. Ngai akurathime na arathime iro rio kwanjiriria. Amen. Asante sana. Congratulations na Keshaji ndiramenyithio akorwo akionoria mbeca tondu cia kinya 100 ni hatu afatie gukorwo akionoria mbeca. Na kimaje koro kege tokoro tugikuonoreria mbeca ici murata wa Kameme Kayuka muingi wifange na muthe wa mwambiririo kana mande yaku yambiririe na ikinya riega mweri uyu wa gatatu thie thini wa paybill number neo 650999 orege 650999 account name ni Kameme shiringi turanegereria igana rimwe tugubange riu thita yatigaria ndagika 28 mathaa ukimenyithio ni thirikari ya Kiambu County kuringana na watho wa Urban Areas and Cities Act 2011 municipal boards ya municipality tiganite nireta muingi wa municipality cia Kiambu meyumirie marehe maoni mao hede ya citizen fora ya kwaririria urban service delivery, urban investment plans na budgets ya financial year 2021-2022. Mishamanio gakorwo tariki 22 mweri uturita o Kiambu ni Ting'ang'a shopping center, Ruiru ni Ruiru social hall, Thika ni Thika town hall kwabiria thaa 3 rucini, Kikuyu ni St Emmanuel ACK church, Lemuru ni Lemuru sub county office, Karori ni St Martin de Paul Karori Catholic church hall kuma thaa 3 cia muthenya. Mendekithia kana maoni maku na utumeka na utware kuri municipal managers a municipality yaku mbere ya thaa 11 tariki 22 mweri uyu. Nye jetagwo Millicent ndi muikari wa Umoja na ninyendete muno tunukiwa niguraga credo double huraga star 444 hash gasagura credo double ne heagwo ndagika nyingi muno cia kwaria na nigenagia muno. Simple, transparent, honest. Safaricom is for you. Tafarira cia Kameme Kayuka muingi iheanaga ndeto o riri itekuongerera kana kurutaruta ugacoka ukamemerekerio kuma DSM Place Kijabe Street gorofa ya mbere. Ukimenyithio ni NIBS Technical College. Mwere mwega umenyagwo na ngetho andu ha miaka 20 igwe NIBS Technical College nitukoretwo tweheanite guthomithia githomo kigaciru ona kugacirithia mitugo hari mbeu njithi. Andikani guku bururi-ini ona nja ya bururi ni mari na confidence nene na graduates aria mathomeire NIBS Technical College. Onawe riu uri na mweke wa kujoin NIBS Technical College guthoma kothi ta journalism and media studies, food production and hotel management,
fashion and interior design, ona kana international hospitality management. Lirikanate, bariangeka makorirwo matari meka. Na nikijwe NIBS Technical College, nitogo kulingererio tuwe matua leu, na nigetha wambiririe karia yaku. About Morathikereria kameme kameme ne kayo kamoinge kameme ne mwakaigwa ne twakaigwa kameme ne mwakaigwa ne twakaigwa mwakaigwa matweratia twaigwa tweroka munda toiwe toiganeire kameme Njitagwo Susan wa Mwangi, Principal wa Petans Institute of Business Studies, Technical College ehitũkĩtio nĩ Ministry ya Gĩthomo kũhĩtũkĩra TVETA. Tũheaga mũrutwo ũrĩkĩtie cukuru wa secondary kamweke ga kwĩbundithia skills njerũ na kũnacha talents nĩgetha moe mĩeke mĩega thĩinĩ wa job market kana kwĩyandĩka. Mũciari, ndũkareke mwana waku ahĩtũkwo nĩ mweke wa gũthomera Petans Institute tondũ twĩ a center of excellence na tũbundithagia na state of the art equipment. Nao arutani aitũ mabundithagia quality training na mena experience ya miaka mingi. Ukakiambu campus, Petans Plaza, Githurai campus, Twewima House, Thika campus, Kihanya building, Nakuru campus, Sokoni Plaza, Naremu. Itago karafuta. Itago karafuta na dekorio. Kana mutambo. Kana mutambo. Na timu ito ya technical nayo ndramenya nirarora. Yoketa goka. Undu maria maragithie na mbere. Tugithia na mbere umurikana muthuri ogwetwa muhire kana Dr. Kienyeji. Na ndare aroya thimu yake ndire raingira tumeka mbeca ni ciingira no thengio muno cia ruthi ni ciingira ruthi shaji. Ndamenyithio ni onoria. Asante sana. Santa. Nonoria na mbeca ciaku ciingira. Dr. Ndoroya thimu turathoma turukoro uguo muhinde Dr. Kienyeji niwe turethana akia thimu yaku ni kuingira taraingira. Thengio muno shuru wana Ivas Kubra. Asante sana. Na ndrona mwena uyu ngeshuhi wa magi kuma kure Dagoretti ni ukinyire ugakiuga mbeca ni cio kenda Dagoretti umuthi no 650,999. Aya Dongo wanya Bura original Gura wa Thika Alex wa Jamii Anthony Sabato Jr. Jugona wa Ruthuri Kiai wanya Ivasha oromwe na Samuel Kigamba mwene Garariga Thoita wa Geshieke Motherboard kule Kayole Junction no kamemeka yuka muigi koma biharia Garnet Kasarani no gakukura kenera mweno cio. Asante sana ndwikara mitambo-ini gwikiritwo kameme mwaniki wa Dania Yukia Rugeithi shabiki mkubwa Joani Shikegwa oromwe na Kenywa Wairato CEO na director wa Maono Lands Limited thegio no gwikara mitambo-ini Gabriel Gadesha Murito wikore ya Muhoho Primary na muini Kifogo Demedio ni pastor Ugenya wa Genya Furnitures John wa Narumoro Sir James Madam Kate wa the Air Driving School Kaha West na Fort go mitambo-ini Gashirwa Plus Motors ona Efa Maina mitambo-ini na ramenyithia terere Bishop Mase wa Shiama Memorial ni umothe kore Blue Springs Hotel Arena kwa beredia thaa mugwanja leo adumo kenigetha tukiheana iteo cia muthia cia Bishop Mase wa Shiama na Ngai ahorerie family yake ihinda-ini riri twana oro hamwe na muthuri wake na family yothe
Ngai amuhe hinya mahinda-ini maya. Maina watu bros. Ona ndero Maina tubuse mitambo-ini. Ni ndero ginya chairman wa Kamuthi Housing Cooperative. Sate Mr. Ben Maina. Ona eno tigeto ne sister yaku Helen wa Derito. Ni tigeto ne sister yaku Helen Derito. Kwa Fabian Odo wetu Ben Kungu. Poleni sana. Nego tugone sister yanyu. Wetu Helen wa Derito. Ule okahurukio kuria mwena wa Arware. Muthenya wa Thursday. Poleni sana. Ona muthiri wetu Mr. Maina. Poleni sana family ya Maina. Tugone sister nyinwe Helen Maina. Helen Derito. Helen wa Derito. Kuma ule okahurukio kuria mwena wa Rware tetu muthenya wa Thursday. Chema ni muheria pole ciaku ni nginyu hai na ndona mundu gwitwo wa moni wa Kariobagi ruse wa Kenyua we kuria mwena wa Gatundu town tugeithirie mundu gwitwo wa Mawindo Washuru eko mwena wa Gatundu Teddy wa kuria Entumo. Asante sana Salek wa Jami Bishori. Maina tu bros ne dakuona mundu gwitwo Samuel Kigamba Inspector Mugo we kuria Gatuanya. Asante sana. Ndona mundu gwitwo Ole Matope. Asante sana. Ann Mula Nida kuona gaithi ciaku ni nginyu kwe bare othe ya Maiba kuria muko mwena wa Kenya. Sharuthi wa KY mundu gwitwo Nyanduma ehiti Nyanduma egwitwo Gacie ni wa Kameme arauga Nyanduma mugere wa Githiomi andu a power ni kugutai na kiria Nyanduma gutai na thitima. Nitukuhanga mwena ucio andu a power ni mekuruta iro cio kuria gwitagwo Nyanduma kuria mugere. Asante sana. Poleni sana. Na Kamau wa Clean Shelf onake mitambo-ini thengio muno kuma kuria head office ugikamathabu mwena ucio kauga Clean Shelf mwikirite Kameme ciothe honge ciothe mwikirite Kameme FM. Na ihinda ria gwekenera na makiria turenda gwekenera na njira no ya mathaa maranji magikinya uguo kiri uraria ni uraikurukia na thota wa Coca-Cola dukaine kana supermarket iria yakuye nawe etigirira ni wegorira thota wa Coca-Cola ithimi ne itiganete koguo o mundu ena githimi giake aturagire githigithia kwenda githimi giriku githigithia na ule thota wa Coca-Cola ngana na ndro Sudi lita 20. Lita 20. Coca-Cola matire marathondeka lita 20. Ekureherwo uguo ndo ni kuri lita kiria ni kuri lita igiri one yonorerio ku ngi ndekunywa ihinda riraya muno ai we nawe ona ni anine etereire thota wekenere na ikario kenete ugekena na family ro hamwe nari wendete na thota wa Coca-Cola. Meals are tastier with Coca-Cola. Nenda tushoke kuria thoko-ini ya Kameme. Thoko-ini ya Kameme muthenya wa umuthi twina nyumba ya bedroom igire nego kuhuteirie githaini kia mbere na ningi twina ngari muthemba wa Toyota Hilux na ningi nuna riko riaku turenda kuriba ngari riagire tukuhe kuka tukuhe fridge na ningi ndiramenyithio umuthi ri ndugana thake no horo uyu umuthi kwi mande ri twina Samsung Galaxy M51 ino ni smartphone kwena maundu mega ni thimu imagine Toyota Hilux ya 2.5 million shillings kwena nyumba ya bedroom igire kwena riu mama takwira nyumba ori riu ugathie na pick up we on undu wa guthamia indo ni urahekirwo ginya pick up ugacoka riu ukihura thimu ri kana mabokera ciothe ri ukahuthira gathimu oguo bua niko kau Galaxy na riri thimu no iragenia tondu ina riri RAM memory 8GB storage imagine 128 video on na ni ihenya nira twitaga fast performance na battery yayo acha ajitamenya thiko igire mwaki iraiga mwaki thiko igire screen katariria urona kizangira niwe uyu
na ningĩ kamera nĩ best quality kuoya thimũ kuoya angĩkorwo nĩ mbica kana video titaga thimũ kangĩ gakoragwo na gathaia ũngĩrora ũguo rĩ aumage mũcembe gatukirire Kamaya Dennis the Sheriff we mathire Samsung Galaxy M51 oro hamwe na murata wa Kameme Kayuka Muigi urathie tu thĩinĩ wa thoko ya Kameme haria pay bill re ugekira 77892 oro rĩngĩ 77892 account number ugekira kiugo phone PHONE ukarumirira na mbeca iria nini muno makiria urenda kugura thimu ino ya Samsung Galaxy M51 haha niho ukurumiriria riu na mbeca icio waekira kiugo phone arafu besha icio amount ekira 20 bob na hena offer ona wabidi maita mana uraheo free 80 shillings nigetha uhote kubid ni undu wa bedroom igire kuria cia Tatu City ni thoko ya Kameme ona we ndugatigwo na thutha oro na hanini tugicokereria kuria mathaa ma lunch time matingiagirira kirio raria ona kirio ratha mundu ndathagumagia ng'ombe nĩ thagumagia mundu ndathagumagia mundu nĩ gutanuka gutanuka nene warikia kuria wega ri uikurukia na ki thota wa Coca-Cola means artist ya with Coca-Cola na ndĩrenda kuriganirwo nĩ rĩrĩ hau ithidia kwira riu kwina Toyota Hilux Toyota Hilux nĩ gwirire nĩ model weko 2013 ni 2013 single cabin iyo ni njega manual transmission wewe ha no kuido cio the Thara bebe marigo buri wakiaria riu ona ng'ombe no iganire ithuĩ tũrĩa tukirire no vigabu ndĩrĩ ruhuho mũrĩa tukirire ndũĩ nawe koragwo mũkĩingĩra na harĩa mũciĩ ino nĩ njega tondũ ina kanyamũ karĩa ga kũhumbĩka harĩa thutha mũgũthiĩ nĩ sawa mũrĩa tukirire ũruokaga rĩrĩ gũtukania hena mbũri na hena Thara na inyuĩ kama ũkuua kĩndũ kĩmwe na ngũrwe ĩmwe ĩno nĩ ya biacara no mũrĩa ũkũhetwo lift rĩ oni enda gutiga kagui gake maingira nake ngari-inĩ ĩrĩkũ he haro ngiumĩra kũu ũguo na nĩwe watho ndũbatiĩ gũkuĩrwo pikapu-inĩ mũthigari angĩgũkora nĩ utalala ndani nĩguo tiga na safety belt harĩa thutha ũguo nĩ ya biacara Nema mahoya Reborwa wa Kafura Joseph Nema Ngai witũ nĩ aririkanĩte andũ ake ona kwĩna moritũ maingĩ na agacokia mahoya maku agakumenyerera na agakuhonokia nĩ tũmũcokerie ngatho na ihinda rĩrĩ nĩ rĩega rĩa kwamũkĩra rĩu rwĩmbo rũrũ taskiza tune thimũ-inĩ yaku ũrathiĩ tu harĩa ũkamimida *811*30# nĩyo *811*30# rũrathime na rũcanja mũrĩ arĩa marakũhũrĩra thimũ ro rĩngĩ nĩ kũmimida *811*30# Ngai akũrathime na kũgitĩre na makĩria agũtirĩre gĩthithi gĩake gĩa tha kwĩna mĩeke ya andũ atano gũtũmĩrwo credit ya ciringi 1000 thiĩ na mbere gũgĩtũma ndũmĩrĩri kana gũkĩmimida harĩa *811*30# ndũmĩrĩri ĩno ũrareherwo nĩ Skiza na Liberty Africa tũrenda tũcokererie na mbia cigana ngiri 250 tubange mu Kenya tugubange we murata wa Kameme Kayuka Muigi yes uratuma harĩa ciringi 100 peke yake kore pay bill number 650 650 999
9 account name ne kameme shiringi tu na igana rimwe reke tukenere rurwari turweherie Monday Blues wa CDM Kirato hede ne gakatia inakuja hede ne goka mweno yo ni okay. CDM Kirato hede negoka Gurire ici nĩ cia kweheria kĩndũ gĩtagwo mĩnoga ya weekend Monday Blues gũkũ kameme kayo kamo igĩtũgĩcanjamũka na nĩ nyarari ya Afrika Muthoni wa Wainaina yeza mwena githe haha rũbũrũ to hede negoka utajidai hede negoka nĩ ũkerira kudia nĩ kujidai hede negoka na usiku katita kuja na utajidai yo ni shengia thogono na ndona mũndũ gwĩtwo Jerry wa ujie kũrĩa 44 kwa mitamboni nyarari ya Amanda Show nĩ ndona mũndũ gwĩtwo marawicira mwana na nyina Kariz
mena nyino gwitwa Mubi marawicira mwana wao Sharon Wachere Mungai kigeranio agikakiranio kega gya KCPE kuria mwena wa St Peters Juja. Asante sana ciana ciothe ire ireka kigeranio tonde manjiriirie ri mathi maringite uguo kuringa. Giri magana mere ma 50 $250,000 Kenya shillings togofange murata wa Kameme Kayuka Muige. M-Pesa paybill number hari orathie ni 650,999. Dade mutwe 650,999 account kidokege account nilitoka Kameme otome shiringi 100 giraka handu thahikio muthe miaka ya kule noguo orathie ri very well. Yes it can work. You are not doing very bad. Na nege giri mana meri ma 50. We karafiutari de kurio muthe ngane atuikarira muno. Aya no tutigukioria kiria tugwika ni draw ya imwe kwa imwe tukoro tukifanga mu Kenya ihinda-ini riri. $250,000 Kenya shillings. Asante sana 250,000 Kenya shillings. Aboa bahasha kutoragia winacio Joyfrey Kigondu oya bahasha kutoragia winacio giri magana meri ma 50. Joyfrey Kigondu bahasha kuikara nacio. Yes katuhure tukuhurira tuigue kana ciingira cio mutiga tuike kwe besha mwiratu ikihata tuangalie hiyo maneno ucia ni tungia mumagagia na muhotani ungi wa bona thini undu wa Monday hiyo muthi ni Monday Monday kwendaga andu magakorwo mabangitwo. Aya timu yako korwo tu tayari twende kazi. Kabona tuongere kabona thira riri Teresia Wanja Mogo. Asante sana Teresia Wanja Mogo. Tuongera kabona thiga ithaa riri uikare we sawa. Nturana gucokereria na mbeca ici oro ringi tugufange wari thie na mbere guikia ciringi 100 kuri 650,999 ona Hadassa no urageria Wainaina wa Kasarani Kamau Kaga Dr. Hook nduri uranogona hanini wa Kimamo wa Jiro wa Doro Eric Bakita Mo Power ona Anthony Sabato Junior twi hamwe muno mugore wako ria Sahara West. Asante sana. Ndona riri etago Kimani wa Turako Village haria GS Grand Hotel mwena wa Kenyatta Road. Eni ajira ni ena rweru ni video marajia kuya riu. Wow. Akona wimbo mzuri wetagwo reke tukene. Nitugukoro tukikenanira nake thutha wa dakika. Nitugukena rwimbo reke tukene. Tugwa turakeni uria turakena muthenya wa umuthi kwi Jumatatu. Ekihanda munyugi ithaa riri ukireherwo ni Ditrex kuma Pwani Oil. Jogu ya Wachira iyo niyo kamitambo-ini ni gukoro gitumenyithia ati George Natembea kwenda andiki a mohoro makorwo muhari-ini wa mbere wa kuheo jajo. George anatembea rutawe ni heto jajo jajo yake ya COVID. Uthesho? Yes. Kureka gatiriri. Kana niwe tigirite cindano? Kwa jagiriria riri marigitari. Nwanyita. Ni marigitari majiriria ri. Ndu kuma marigitari hagathi angi. Ndu mathiete uguo. Nginya ria mundu ari kinyirirwo. Ndugetigire cindano muthe. Nduganetigire cindano na ngithecanaga riu tiga guthecwo. Na ho mutongoria wa mugethaniro bururi-ini wa Congo Brazzaville. We ni kihama. Kuragwo ni murimo wa COVID-19. Mutongoria wa mungethaniro kuria Congo Brazzaville. Kaitu iwireza. Mitambo-ini ya Kameme Kayuka Muigi ikihanda munyugi ithaa riri tukumenyithia macio na mangĩ maingĩ. Wareherwo ni Ditrex kuma Pwani Oil. Thafuni wa Ditrex ni thafuni wa gikiro kia iguru kuma Pwani Oils. Ditrex ni thafuni wena dawa ni undu wa gukugitira wena family yako kumana na germs. Ditrex wonekaga dukaini hakuhi nawe na mithemba itiganite. No shagure Ditrex aloe vera, Ditrex cool mint, Ditrex pine drops kana Ditrex yellow. Wekinye dukaini hakuhi nawe wetie Ditrex medicated soap kuma Pwani Oils.
twena mburi ithatu ririkane ogwo mothe wa mwambiririo na kiuria ni kihuthu muno ajora to makona mbai witwo riri 2 3 4 5 6 lero tume aja ku kwina mbai witwo 2 3 4 5 6 hau ni horatu maja kuri 2 3 4 5 6 no akunyanire Jesu kaundu kahuthu no akunyanire Jesu kaundu kahuthu Judas B Nyari aya burimu nege thohota ne urathie ku urandika kana B ugatuma kuri 2 3 4 5 6 aya bodo egegwire agikoro wina fuliza ndukama kehinda inere no koro ke mathira credit kana kwigorira credit na gutira makania kana we mutaratari-ini wa gukorwo ati wina raini ya Safaricom, Airtel, Telcom kana JTL Fiber no umimidere star 264 star 13 hash ororige star 264 star 13 hash ne credo faster no ugurire ginyagia mundu uri ungi ugikienda go surprise no ririkane wagura 50 wagura shiringi 20 thimu yaku uratinio bia iria ugutinio thimu-ini yaku no icio tu koguo hatire kaundu kangi ati ukuigwa he shiringi yatinio asha ndukihioke thimu-ini yaku murata wa kameme kayo ka muigera-ini ya Safaricom, Airtel, Telcom na JTL Fiber credo faster umimide star 264 star 13 hash degu ya washire tunegererie mohoro kana tushoke na besha yes shoka na besha karudo 250,000 Kenya shillings omothe tu rathi hara thimu-ini yaku business number ugekira 659999 account ukandika ritwa kameme ugatuma shiringi 100 na turacokeria nacio tugicoka ogwo thutha wa mohoro twikuhuragira thimu tuigue kana ni ciaingira thimu-ini yaku we muthikiria mpendwa Dadita etukitie ndagika imwe na sekondi 13 mathaa ukimenyithio ni Petans Driving School and Computer College thukuru wikirirwo muno ni ya Kenya ni undu wa kufundithania utereva mari na wigerereki magaguthomithia mathingatite mawatho ma wigitio wa COVID-19 washira hoge ni cia Petans ni uraheo karibu Petans special offer ya 25% na oho kogererwo free basic mechanical course, traffic act orientation, customer care o hamwe na computer packages ukawamukirwo hoge ni citu cia Petans ta Kiambu Petans Karibu Petans utume kuri 40855 kana uhule namba ya thimu 0721 328383 kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi ni mohoro ma kameme kayo ka muigi ukireherwo ni Co-op Visa Card kuma Cooperative Bank. So wakati wamekuja wakapata moto inachoma nyumba yao, waliweza kuungua kiwango kwamba hawangeweza kutambulika. They were 200 meters inside the lake. One of the female decided to took a selfie that made the boat to unbalance and the boat capsized. Ndaguthaitha ikira karebeko tiga guthioro uguo ta mundu taramenya ati kwina ugwati bururi ndungirega kwihuga yahota gutuninira andu aitu oma weigirireku no shaba George Natebea kwendandĩkia mohoro makũrũ mũhari-inĩ wa mbere kũheo njanjo ya COVID-19 na mũtongoria mũng'ethanĩro bũrũri-inĩ wa Congo Brazzaville kũragwo nĩ mũrimũ wa COVID-19. Ukiri mwega nĩ mohoro ma thaa thita kuma kameme njĩtagwo Njogu wa Shida. Andikia mohoro mabati gũkorwo mũhari-inĩ wa mbere harĩ kũheo njanjo ya COVID-19 ũũ nĩ kũringana na mũtabarĩri wa mĩhang'o ya thirikari gĩtarũ-inĩ kĩa Rift Valley George Natebea ũrĩa augĩte mũingĩ ndũbatiĩ gwĩtigĩra gũthecwo njanjo ĩyo.
Ngepea watu wa medium take vaccine because you are going to become super spreaders pia nyinyi. Tumesema we are going to request for you mudungwe. Egypt, there's no relationship between kupewa chanjo na kupata clot. Just maybe a coincidence too. Ni kama it's like msichana aende kwa bar kunywa pombe na apate mimba. Can you say if pombe nimempatia mimba? It can look like there's a relationship, but you're not pregnant because you drank alcohol. Something else intervenes, ndio? Because if you remove that alcohol, na kitu kingine intervene, bado utakuwa na mimba tu. Some Africa akisikia sema dem wamekataa. Labda mtu anakataa hivyo na kwa sababu they want the stake there. Maybe they want to be given authority to produce generics. Na wao wanakataa. I'm sure kama ingekuwa ni Somalia wamekataa vaccine, mngefuata hiyo. Mimi nilidungwa and I'm feeling very nice actually. And I'm ready to get the second. Na tebe ugete no igerereki wa mundu kiumbe kwigita kingoki giki akiuga andu ni mabati guthingatithia mitaratara ya kwigita mateko goderera. As government we must admit kwamba kwa muda fulani tumelala tu hatujafanya vile takana kufanyika, lakini kuanzia leo tutafanya kama the first day ambayo tulianza hiyo. Kama watu kukula kiboko watakula kiboko. I'm not going to make an apologies because wewe unakuwa mshenzi na kataa ku abide by the protocols na spread ugonjwa kwa watu wengine kwa sababu ya tabia zako mbaya. Lakini kama kwa tunakuwa mjinga namna hiyo na inabaki kwa mwili yako, tunawaja unaenda kufa tu. But if you're not responsible, you're spreading to others, very innocent people. So we'll force you to comply. I believe as we do the next two or 3 weeks, everything will have fallen into line. Turioshigi COVID-19 ate mutongoria bũrũri wa Congo Brazzaville Guy Brice Colelas ni akuite muthenya umwe tu thutha wa ithurano cia president gũtabanio bũrũri-inĩ ũcio. Colelas akuite thutha gũtorio nĩ ndwari ya COVID-19 kũringana na ũhoro ũrekereirio nĩ mwaria wake. Karũmĩrĩra mũingĩ wa itũũra rĩa Ihũa Gĩmathĩra kũrũrũngana kwa ihinda iraya nĩ ũndũ wa gũthũka kwa barabara. Rĩu mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya barabara nĩ ahingũrĩte waki wa barabara mwena ũcio ta ũrĩa mwandĩki witũ Gĩcũke wa Ng'ang'ara atariria. Makiaria aikari a gĩcigo gĩkĩ nĩ matũgĩrĩte itacokia rĩu rĩa thirikari makiuga matũrĩte makaite mathondekero barabara ĩno ĩndĩ makaya mao makaringa ihiga. Nĩ twahakikicĩrwo twero barabara ĩno within thikũ 28 nĩ gũkorwo ĩkĩambĩrĩria gũthondekwo, koguo wĩra mũgathe ũheo gĩtĩo na arĩa marathiũrũrũka gũkũ makiuga nĩo mararuta mawĩra maya. Nĩ twĩ CDF ndĩrekĩra rami, nĩ twĩ ũcio ũkoragwo wĩ wĩra wa Uhuru Muigai wa Kenyatta na twĩ thutha wake na twĩ thutha wa BBI na maũndũ marĩa mothe mũgathe agũtwĩra ithuĩ twĩ thutha wake tondũ nĩ twĩ ndange tũikia irima. Thengio. Twakiuga atĩrĩrĩ korwo wĩra wanjĩrĩria na ihenya na ũthire na ihenya nĩguo tũngĩkena makĩria na barabara iria ingĩ cia mathĩra ona cio ciako tũkiuga twĩ thutha wa president witũ Muigai wa Kenyatta na thutha wa BBI na kũrĩa gacĩra karĩa gũtũtemera nĩko tũkũgera. Maugĩte barabara ĩno ya kuma Njambo gũthiĩ Kagoci ĩkoretwo ĩrĩ thĩna mũnene kuona amwe ao matwaraga ngari ciao ngaraji nĩ ũndũ wa gũikara igĩthũkangaga ũndũ ũrĩa ũcũngagĩrĩria mathiĩ hathara nene. No ũrĩa twaigire harĩa mbere ndakinyagia makaya tondũ mĩaka yothe tũkĩmũhete wĩra rĩ na ndakĩrĩa tũthondekera bara ngaraji nĩcio icio tũtũraga atinia makenda kũgetwara no hanyũkire gũkũ magũrũ kana nginya mũkagwa gũkũ na nduthi ta maita maingĩ tũgwa gũkũ na nduthi ta ũkoura no amenya ũrakora irima ũtaramenya ũriku warĩo. Ndeto ĩno yũkĩte thikũ nini tu thutha wa aikari mwena ũcio kũrũrũngana makĩmenereria mũmbunge wa Rigathĩ Gachagua nĩ kĩrĩa moigĩte ndakoretwo akĩrora mathĩna mao ona thengia wa gũkorwo akĩmerĩra waki wa barabara ĩyo. Twathurire MP na ndaragia ũhoro wa mbunge thĩinĩ wa barabara ĩno tumuonaga ma-TV-inĩ ekũrĩa Meru Naikuru ekũrĩa kũngĩ na tũkamaka mũno tũkarigwo aregaga gũtũteithia ta barabara ĩno yakwo na gũtirĩ na tũkakorwo tũkĩmenya we nĩ arĩkirie kũhĩtania na Uhuru Muigai wa Kenyatta handũ hatĩe president ũrĩa twĩ nake makorwo makĩrutithania wĩra nake we nĩ kũmũhũraga na nĩkĩo nginya barabara ta ĩno itũ ndĩngĩakwo. Ũguo ithuĩ nĩ tũrahoya Uhuru Muigai wa Kenyatta ithuĩ tũtirĩ na thĩna nawe wĩtĩkĩre twakĩre barabara ĩno mũhecimiwa ũcio ũtarakwenda ona ithuĩ tũtikamwenda hĩndĩ ya gĩthurano gĩakinya. Gĩgũteng'ũrĩra na gĩkũiyũrĩra mohoro ma kameme kayũka mũingĩ kuma matũra ma Njambo na Kagoci gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Mathĩra kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Niĩ njĩtagwo Gĩcũke wa Ng'ang'a. Muthiani miambeni ko bũrũri-inĩ nĩ moĩtie thirikari kũhingia ciĩranĩro cia kũriũkia ũrĩmi wa mahũa na njĩra ya gũtigĩrĩra arĩmi nĩ maheo mĩũngũrwa ya kũigana ta ũrĩa Wangũi wa Ndirangu aratũtirihĩra.
Arimi a Beniko guku bururi-ini riu marenda thirikari ihingie ciiraniro cia kuriukia urimi wa mahua maya uria ukoretwo ugithinekana makiuga noguo urimi uria riu utarumbuiitio kuona arimi a kahua macani oro hamwe na iria ni mararumbuio kugerera mawatho meru hamwe na ithurano cia arugamiriri a bodi cia urimi ucio. Uyu ari muikariri giti wa arimi a Beniko guku bururi-ini Maina wa Muhoro. Ateti aingi aria mekuo othe gutiri utaugaga ni atwaritwo cukuru na mbeca cia Beniko. No muthenya wa umuthi maraririria uhoro wa macani, makaririria kahua, makaririria iria, no thauti ya Pareto nie ndimeiguaga. Mirimu iri iratugio umuthi yaumanire na Pareto gukorwo itari kuo market. Dawa igetiga guthondekwo na Pareto ikianjia guthondekwo na indo cia guthondekerwo laboratory. Maugite ni ciiraniro ingihingio kungituika ni makuheo mbegu iria magite ihinda-ini riri. Makiuga ucio ni umwe wa mihinga iria minene kuona thoko ya Beniko ni hindi yagirite ona gukira mbere. Alan Njoroge Kuria ari muikariri giti wa arimi a Beniko kaunti-ini ya Naikuru. Tukorwo twina mahua maiganu ma kunengere arimi na arimi aingi ni matuikite totally confused ati mumera uria ugiteithia mundu no murute thina-ini na ukia-ini no mumera uria witagwo wa pyrethrum. Thina witu munene ona ti kiwanda gikiri giaki tutari na miche mugunda. Gukiri uguo riu ni maniriire na kayo kamwe makiuga hamwe na kuheo miguru eno ni hari bata gutigirira ni mariukia urimi uyu kugerera kuriukia kwa iganda. Akiuga urimi wa ihinda riri nduri na umithio kumana na hamwe na magi kwaga gwa kumithiria uria kwagiriire mahua maya. Kwa sai tunateseka sana, hata basari tunakimbia sana tukiomba tu tukitafuta na haipatikani. Hata unapata hata familia wanakosana kwa sababu hakuna income yoyote. Kameme kayo ka muingi ganaria mweturuma ithatu githirania ciegi urimi wa Beniko kaunti-ini ya Naikuru. Ritwa riakwa ni Wangui wa Ndirago. Mohoro mangi na ikigira thaa mugwanja njitagwo Njogu wa Shida. Uma wigirire no shaba ni mohoro kuma Kameme kayo ka muingi. Wareherwo ni Cooperative Bank. Riu kwina ndeto njega Eastern kuma Cooperative Bank kuria aria matumagirwo mbeca kuma USA, Dubai, Qatar, Germany kana thigio yothe cia bithi mahuthiro ma mucie cia thibitari kana mahuthiro mangi o mothe. Njira njega ya guciamukira ni kuhitukira Cooperative Bank na utumirwo mbeca cingira akaunti-ini yaku ya Cooperative Bank kana uthie urutira ruhonge-ini ruothe rwa Cooperative Bank haria hena Western Union, MoneyGram, Transfast, World Remit na motungata mangi maingi. Ona korwo nduri akaunti ya Cooperative Bank no wamukire mbeca kuma murimo. Cooperative Bank, we are you. Cooperative Bank ni hitukie ni Central Bank of Kenya. Mwigariko wa Kameme kayo ka muingi iharo ye ukireherwo ni EPL Maskani. Namaste, amukira Action Live. Batuto Masto Hella Chelsea the Blues megatire tigiti wa ikirekare quarter finale ibitano sha UEFA Champions League ritaria bere thutha wa ngaragu ya miaka mugwanja na baushia hamwe duranire ithatu gwakene kiomo utukwago kiomuthi makihumithia Atletico Madrid ya bururi wa Spain na boigere hatari mashokio Stamford Bridge Stadium. Chelsea gitwikire kirafu kia bere kuma Geretha wiki ja Atletico Madrid ikerekaine renene ya gwikania ja oni thutha wa kirafu kia muthia gwiki ja Atletico Madrid ari Bolton Wanderers miaka 13 mehetoku ideniro riu utukwago kiomuthi jabadi to yaugwa kafasha wa bao Robert Lewandowski alikira itarine ria gushonithia kirato netine na guteithiriria Bayern Munich ya Germany kugatira tigiti wa quarter finale thutha wa kwandikithia uhotani wa boigire kwemwe makijitogeni Lazio Allianz Arena Stadium. Riu Chelsea na Bayern Munich manyitanire na irafuige ikirekaine ria quarter finale. Baby top. Chizangu. Kejo na ke. Chumata toginye gatanu. Iwokenete. Kogo nike kejo na keduda. Shaja moka. They are bad. They are bad. Yes. Cassius Anigo. Shaja moka. No daga to hujirie. Kugo.
mwegariko wa Kameme Kayuka Muingi iharo-ini ukireherwo ni EPL Maskani. Yita ahlan wa sahlan na utitikiriye kunyitwa gani kwa moyo mkunjufu kumjile utirike mathako narwa itago super sub Washington Gatkimundu aka Wakasungula kocha timu ya mufiro wa maguru ya kufurini ya Harambee Stars Jacob Gusmulei Luni athurite Jeruna Njethea gekira gikothi ya thaki 27 areme kurugamirira bũrũri thĩinĩ wa mbĩtĩka iria cirathiĩ gũthakwo kuma wa kana cia Africa Cup of Nations nacio AFCON cia kũgatĩrana kwa mabũrũri bungũro wa gũthaka thĩinĩ wa mbĩtĩka icio irithakagwo cia gwetha njoru ya mũbira wa magũrũ gũkũ gĩtarũ kĩa Africa. The Harambee Stars megũthaka na Pharaohs thĩinĩ wa Group G mũbira wa gatano mweri 25 nĩko kana gaka na macoke mathake na Togo ndukwinya thutha ũcio. Harĩ imwe cia ngũthi ici ciĩtĩtwo nĩ Gosmley Michael Olunga, Masud Juma, Anthony Akumu, Eric Ouma na Joseph Okumu. Bũrũri wa Egypt nĩguo ũtongoretie thĩinĩ wa Group G wĩna pointi 8 arĩa mahotete AFCON maita 7. Manyitanĩire na bũrũri wa Comoros na Kenya mena namba 3 mena points 5 thutha wa Egypt ũrĩa nakuo Togo mena points kamwe thĩinĩ wa group ĩyo. Na thutha wa kĩrabu kĩa Manchester United gũikio nja nĩ kĩrabu kĩa Leicester City kũgũthwo bao 3 kwa 1 thĩinĩ wa mbĩtĩka cia FA Cup. Mbĩtĩka iria ngũrũ mũno thĩinĩ wa mũbira wa magũrũ cia Association rukucha wa kĩrabu gĩkĩ ti Ole Gunnar Solskjaer nĩoigĩte atĩ ona gũtuĩka nĩmarenda kĩndũ kĩmera gĩkĩ na Ikuru Tower 1 Building ghorofa ya 3 kana utuhurire thimo 0723-032-522 kana wandike kiugo plot utume kuri 21404. Highsop Properties Limited, a culture of trust. Etagwo Kimani wa Turako rwĩmbo rwĩtagwo Reke Tũkene Kabagwe Kenera. Yes Tũgĩcanjamũka mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayuka Muingi na niĩ nyarari ya Africa mũthoni wa Wainaina Kĩhĩnjo original na Kimani akĩrĩkia nĩ tũracoka na mbeca 250,000 250,000 Kenya shillings. Ũrathiĩ business na mboga ĩkĩra 650,999 account yũkandĩka rĩtwa Kameme
ugatuma ciringi 100 ni turacokereria thutha wa rwimbo rwa Kimani wa Tirako reke tukene oka nego kena tikaragore akayendaga umugenda ukande mukene witanya ndari yire unawenderia yire na nyama chama igererwa umugenda igane gukena nyama kanywa chiguthungu twirekererie tukene katona tigre tukarigethe Kosiakwa Sikaragoria kayendaga ndeyago ria kayendaga juaga keria kayendaga endago kore ketokene Kosito Sikaragoria kayendaga toreago ria kayendaga tunyuago ria kayendaga endago kore ketokene Endago guo Nanga panje siniede yosuba igere Bogurwa maisi saigere Dego akajedi na karaja wake ambuo na unimenderio Kige kire kwa mwana kusiage teje inimele no DJ enderio sipaigere na wekere rumba orelu Otuko Wanu manina wadama menderio musinga mugima Nego maikere na mugitikera fuge shikego shikara Kosiakwa Shikara goria kayendaga eago goria kayendaga Yuaga keria kayendaga endago kwere ketukene Kosito Sikara goria kayendaga torea goria kayendaga tunyua goria kayendaga endago kwere ketukene Endago guo Uyamai Uida kipuja Uo moro suba ina zuiga tu Amusoki eduoko Amo igua mojiko ene muikare Uriore nyidia satane nero torio giture tu musere iteto tige uri anyese chiapane tosanoka Yora nege na nego kiaka na wikio jatu tigigie mwite yo mudi na goto konyo joi tiga meme Siakwa Chikara gore kayendaga teago ore kayendaga juaga keria kayendaga endago gore ketokene Kosito Chikara gore kayendaga torea gore kayendaga tunyua gore kayendaga endago gore ketokene Yaga wajuba beno wa mudhoni mede yo mudo igere Kaveo igere na mudo tako kiwa murera Imwe thina ndiugithiraga wona kanyamu ikene rucio tutio iterwa ngai atuheaga niguo turie Nando gaitange niguo gano njohina ikitithiraga ona tukire oririkane mundu mugeni atigagiria Kosiakwa Sikara goria kayendaga ndeago uria kayendaga njuaga kiria kayendaga endago kwere ketokene Kosito Sikara goria kayendaga turia goria kayendaga tunyua goria kayendaga endago kwere ketokene Wende yokia kura pini yako ya thimu kia na mbele Koyenda kufora Tuwe kono inu Kujui mimi Mane jenderi yere Weita yeyo kire nyuaga Umuthi toiga nego pate pate Aka pate ne pate Ori mure uyagererwa Tekiurie unigashika Utire miaria nego kena Terekererie nego kena Kosiakwa Chikara goria kayendaga Teago uria kayendaga Yuaga keria kayendaga Endago kwere ketokene Kosito Chikara goria kayendaga Turia goria kayendaga Tunyua goria kayendaga Endago kwere ketokene Big King Studios Shikilia Kava gwe kenera Kava gwe torera Karanya wagapu Tuwede yuki yoranywa Na waigwa butheri Kama wana rocky business problem Leitheri agathe Pasta mukora iko Tika maua business society Nego thukura Aya Sikia gitaa Nanga Francesi Endago MC Big Avuvaman
Nganga business community nganga kama wa business community Kavura Joseph Zaleme Kazana Netago Kimani wa turako na roro twaro nurawaga goko bitabo ine kamemeka kamuige ruetago kafagokena Nebushaje mukago kubitabo ine akamemeka kamuige na nyarari ya Africa muthoni wa wainaina kejo original tugathie wega tabega yes giri magana Mere mamiro gwetano na dramenyithio kwina ahotani eri a bonathi ni kugate netuongererwo ahotani age eri hari atano aria megutigarite ugo twena ahotani mugwanja githaini giki ni ihinda riaku ria kwimathira mweke uyu nigetha muthi wa mwambiririo Monday yaku yambiririe na ikinya riega uratuma to shiringi gana rimwe kuri pay bill number 650999 Rolige 650999 Asante sana John Waiga Joa Mathu asante sana ngiri magana meri ma 50 na mundu gwetwa Geoffrey Kigondo please mbeca cia kwirio bado onoria mbeca ciaku nigetha tuikirie mbeca ciaku moja kwa moja kamwira tukugeretie ningi na thimu asante sana Geoffrey Kigondo Teresia Wajakeru asante sana girie ginege ngiri magana meri ma 50 huria thimu yaku Kigondo onoria mbeca ciaku cingire ciothe tona ucingia kuingira ciothe no urehe thina uwe ni twarire imwe turenda gucoka na kimajiko kingi kia mbeca tukwinorerie urathie tu thiini wa M-Pesa pay bill number ukamimida haria 650999 Rolige 650999 nakizangira heka nyama kaudo guonete ha kama ketie makioneki na kamwira gako maketie ri ate nyama ya ri yake ya kilo imwe ngiri 20 makete mono ni no yume oguo weta riu bia ciaku etagwo riri walia marameta nyama yo ni walia kuma kuria fururi-ini wa mafururi ta Japan China na we guku Nairobi no riu ukirora wega ri ni bia cigana wana huthira nyingi muno makiria ati tuge no igwa Kimani watu rekora uga twekenere wana huthira cigana ona hatiro ndungitungika ni gwikenera haya nyama yo ri nyama yo amauga ni ngiriki 20 ni yake bo fatano menya ni yake ng'ombe icio ri cihuragwo masaji ogo ni ng'ombe asa ng'ombe taunie guthie haria harabati ndathi gwituriti na nyama gwicokeria ngatho nyingire haria hindi hiuriti uguo jera muthuri renga haria renga haria tumahu uguo ke uguo ngidagia ki 25 25k reheka kaguku ri nigathagirwo ka kiria ka mburi kau kauma gaciringi 7 this one 32 rehe thufu ciringi 3 icio ni 35 nie kindu kirakinyia 40 kihana nyama hau ni tuora no
wetwo shiringi 50 ni wale ngima na nyama na wahuna pa. Yes, ti 50 40 ngima kere ngori. Hara mate ngima ne oni ona ngereta shiringi 40 ri. Ni ndi mureu no horo cio gathira. Ngima ngori akire nini muno nawe. Aca nena na. Ni uri orarenga ri. Akirenga ri umwiraga akurore okamuikia ritho riuru. Bekomenya akirenga nene. Beke ngima ingeje ke hana full scap. Gacheke. Eno kamuikia ritho riuru akarenga ngima ena mutu okaigirwo hau. Ritho riuru. Kabathogodoi. Maisha kabathogodoi. Maisha thogo ina shiringi 40 ri we muri ngima ya nyama. Thogodoi kamucere na kabif. Gutire. Ugima mwega wa mwiri ukireherwo ni Royco Iron Fortified Cubes. Iron ni ya bata muno mĩĩrĩ-inĩ itũ. Rĩrĩa wĩna iron ya kũigana ũkoragwo wĩ mũcanjamũku hĩndĩ ciothe. Mwĩrĩ waku nĩ ũhotaga kũrũa na mĩrimũ na mwĩrĩ ũkahota gũthĩa irio ũrĩa kwagĩrĩire. Ugima mwega wa mwĩrĩ wareherwo ni Royco Iron Fortified Cubes. Ukiruga thũkũma ciaku ongerera spinach na wĩkĩre Royco Cube 2 iria ni Royco Iron Fortified. Irio igie na cama na ikuhe hinya wa kwĩgitĩra mĩrimũ. Ikara wĩna hinya na wĩgitĩre. Ririkana iron nĩ ĩmwe ya indo iria iteithagia mĩĩrĩ itũ kũruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire na kũhũrana na mĩrimũ. About 6 months ago, I wanted to lose weight, so I decided to start jogging. But my body refused. Kabisa, I began walking every day, and I changed what I ate and started to cook with fresh fried cooking oil. It's triple refined, which gave me the confidence to try new recipes. Premium quality. Everything I cook with it tastes delicious. Stews, curries, deep frying, shallow frying, yum. And fresh fried cooking oil is cholesterol free. Very good for my heart. On Saturday, I'm running in my very first half marathon. Cholesterol free fresh fry. Triple refined. Premium quality cooking oil brings out the full flavor of all your favorite recipes. Now with a new look. Mushiari, ni wiriragiria mwana waku atafora mathomo-ini na agie na grade njega. Riu kwina muteithia. Mwalimu Plus App ithondeketwo guteithiriria mwana anyite fio mathomo maria mwarimu arathomithia. Mwalimu Plus App ina mathomo ma kuma CBS o nginya aria mareka 844. Weyandikithia no urihage o muthenya shiringi 99 kana 1,000 o mweri. Mwana arithomaga kuringana na kirathi kiria ari. Kwina revision papers, igeranio na ni kuri irathi ciekagwo live ni arimu kuma thukuru iria igweta guku bururi-ini. Gutire app ikirite Mwalimu Plus App. Download umuthi kuma App Store kana Play Store. Na watu wa kuriha wekire kiugo kameme ta keyword oheo discount ya 20%. Mwalimu Plus App, making the most of education. Muhuri biashara o wothe no akwĩria atĩ biashara itiagaga mathĩna. Rĩmwe indo nĩ ciagaga thoko, rĩmwe indo ikagia goro karĩmwo nĩ kũgũra, rĩmwe biashara ikaingĩrĩrwo nĩ andũ aingĩ karĩma kũrutĩka. Ũguo muhuri biashara nĩ ekũbatara mũrata wa hakuhĩ, mũrata ũtangĩmũtiganĩria ona rĩrĩa maũndũ maritũha. Mũrata mwega nĩ Family Bank. Family Bank magũkinyũkithagia ikinya gwa ikinya nĩgetha ũgacĩre kĩmbeca wĩra-inĩ waku. Wĩna Family Bank